Oigete marigithathi makiuragwo na no kwageire njamba witikie Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciarĩ cia mbiraũni igakũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatiga gũgũtwara tũgatũme rũkĩndware igakũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatiga gũgũtwara tũgatũme rũkĩndware Wagachũgũma Niĩ ndĩtware ũkĩrĩa warĩ wiki itikĩonero mũthikanio ũtathikwo nĩ kũganwo gwa gũteire ũgĩtĩa ta Nebukadinezaru rĩu nĩ ũkũrĩa nyeki turia tuũrĩa barĩ yaku ndangũtũme kamati mũngwenda mũmenye kwĩ mũthĩ ũgakĩarĩ mwerekeire kĩrumi kĩa mũtigaire mwĩtiria kamwe gatũ twamenyage agatuĩrwo ta Judasi igakũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatiga gũgũtwara tũgatũme rũkĩndware igakũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatiga gũgũtwara tũgatũme rũkĩndware Kenya wataka ukweli Eto mwere adek Ekaneto ala Good morning the mwena thinasara na ndaika 25 na ndirakwira bũrũri ũyũ wa Kenya maugi nĩ makinyire ho muno makiria harĩ mbeũ njithi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ harĩ ndege ici cia riri muno nĩ ndege iria ikoragwo irĩ registered 37 ndege cia goro muno nĩ harĩ ndege ĩratuĩka yakĩonekanire gũkũ January 1 na ĩgĩcoka ĩkĩonekana ningĩ ĩgĩcoka January 6 na nĩ ndege ya goro muno na yathire nginya Dubai na gwatuĩka hihi tigane ta tukirwo kuri ringi mutongoria munene muno thirikari ni ugikorwo ni arari na icera riake kuria Dubai na tutinakirwo ndege ni yokire ndege ya goro ya riri na igicoka ningi igicoka na ndege igiuka na ikioya mundu kana igikwa Kenya na igithie iracoka iramurehe na gwatuĩka harĩ mũtongoria ũngĩkorwo ndaronekaga kuma mweri 1 nginya mweri 6 na a Kenya ngwĩciria mena maũgĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo tracking ndege ĩno ĩgakorwo nĩ ĩrakĩonekete ĩgĩũka gũkũ na bũrũri witũ no ũrathiĩ nĩ harĩ rwĩmbo rũrũ kũrĩ hĩndĩ ndĩrarũthakĩte na ndinarũrĩkio na rĩu ndarũthaka ndikũrũrĩkia no itanakĩrwanjia nĩ wega ngwĩre tondũ rwathianga niguo tũgũkĩingĩra magathĩti-inĩ no kĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ niĩ ngũkũririkania ũhoro wa nuthu mirioni ĩno ngĩamũkĩra nĩ ũgũkena star 236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na ngũgwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga rũrũ rwĩgiĩ mũkondo rwĩgiĩ mũtĩ wa mũkorobia ndĩreciria warĩ mũhasi tondũ ndũngĩkorwo ũrĩ mũtĩ wa mũthemba ũngĩ ũyũ mĩtĩ ĩno mĩraihu ikondo rĩngiuma igũrũ no rũkorwo rũkĩgera mũndũ ngero Oyo mo avocado no nginya munyo Oyo nĩ wa ndaimono no nginya kũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wa ndiga no nginya kũrwo Masukuru Oyo mo avocado Corona walie Mare atekaga nawe Ode ni ui Oyo ne wa daimono Taririkana Ende twakorereirwo Ni mwarimu wanyu Nĩgwĩkĩra mathabu Tũtĩnĩkĩte Twaikarĩire thuraku
Yes, twambe tugitigane na mukorofia, twambe tutigane na mukondo. Ni hari mundu uranjuria na reke riu twambe tutige tondu kigeranio ni kirakiumire riu tukwaria uhoro wa arutwo aria maraingirire no ni hari mundu uranjuria thukuru wa tumutumu urari na ki thukuru wa tumutumu urari na 7.645 A minus 10 na A na B plus 25 we uranjuria thukuru wa Kiagotho Boys kuria mwena wa Murang'a naguo rathiete atia undu uria njui ni ati thukuru ucio wa Kiagotho Boys kuria mwena wa Murang'a ni wa C1 na ni urahotete kurugamia A plane itari ndute A plane igiri kuri arutwo eri marerugametie wega na A itari kiuria igiri itironeka muno kwanja thukuru ici itari ria rika ria national iria tuo tene koguo thukuru ucio urari na A plane igiri na ndikwaria uhoro wa mathukuru ringi tondu kigeranio kiu ni kiraumire hitigano haha na haria hiyo a few select cases ojurie muno makiria maya reke twambe tutigane namo thinacara riu iri na ndagika 29 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ni ati aikaria Gikuyu-ini gutariria itumi iria icungagirira magakorwo makieheria tongoria thutha wa gutungata itena rimwe tu. Ruto gukinyiriria ati ndehariirie gutirika mamilioni ma kura cia muingi wa Gikuyu-ini na aciari kuria mwana wa Nyandarua kugumirwo ni moritu ma gucokia ciana mathukuru kumana na wagi wa mbeca cia basarĩ iria iheanagwo nĩ thirikari ya kaunti. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, riu ari thinacara na ndagika 31 nyambe nguhutirie hanini na njira ya naihenya muno uhoro wawe ungikorwo ni urutaga wira na thirikari ha ni hokoragwo ri civil servant ni kuri na MyMobi na MyMobi ni makoragwo magikuhe ngombo na ni undu wa gitumi kiu kwina MyMobi civil servant emergency loan na ni undu wa gitumi kiu ya thimu yaku hinye star 531 hash wahota gwikora wi mutaratara-ini ringi wahota gukorwo ni uraguthukia mwana waku thukuru ngari ire ukurihia wega muno ngari itangikurũgamĩrĩra ngari itari na ndereba ũngĩkorwo ni agũgũtengeria ni wingo oya thimu yaku uingire thĩinĩ wa Play Store kana App Store na ni undu wa gitumi kiu maundu maku ni magũkorwo magĩũka wega ngũmenyithie o rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ View Travel ni urabanga gũthiĩ handũ mwaka-inĩ ũyũ ndũkebangĩre rũgendo View Travel me hau ni undu waku namba yao ni 0703254254. Gatheti citũ muthenya wa ũmũthĩ ndĩna gatheti ya Taifa Leo ĩkandĩkwo ni msimu wa kuhepa Ruto. Nĩ kĩmera hihi gĩa kũranwo na Ruto. Andũ amwe makoretwo makĩũranwo nao mwetagwo Peter Bae, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ oranĩtwo nake no muthenya wa ira nĩ aronekire ningĩ nĩ mawacokanwo na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Owalo uyu ni arikitie kuhemba Ruto kana kweherera Ruto. Iyo ni gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ya Daily Nation iria igukorwo igithugundwo kana iria muhia wa Maina ukorwo akirora ni gatheti yandikite na ndemwa nene ODM decides. Irario horo wa ODM decides rugano ruu ningi no ngoruhutia hanini gatheti ya Nation no ningi hena rugano hitches on first day of senior school admission. Good. Gatheti nayo ya The Standard ni andikite na ndemwa nene Ruto Owalo game. Gatheti ino ya The Standard niyo ngukorwo ngianjiriria nayo na ni wega ongianjiriria nguririkanie gukwa Inoro FM ndina mbia na ndirario horo wa ciringi cia Kenya nuthu milioni. Riu muthenya wa ira ni uraiguire mundu urahotaniria kinjira hindi yo magatheti ma guthomagwo ndamuria niri
ageririe na ndiramwira ti guthomwo maguthomagwo ni nie nguthomaga koguo riu nawe wahota kugeria muhainda-ini maya wikore wina mbia star 236 star 2 hash. Riu ngatheti ino ya The Standard ina rugano rwa Ruto Owalo game na rugano ruu nigukorwo ngirumurika. Ni hari na uhoro wa kiama kia ODM kiu nigukorwo ngimurika, nona ningi hena rugano ngwanjia naruo. Rugano ruru ruri ni rwa nja wa bururi, rugano ruru ni rwa nja wa bururi niruo ngwanjia naruo tondu kaingi ni tutiganagiria maundu maria mari nja wa bururi tugakithugunda muno maundu ma guku. President wa kuria mwena wa America uyu etagwo Trump thutha wa gukorwo ni arahagurire president wa kuria Venezuela na aragirwo ni thiga ni jeshi cia America witagwo Nicolas Maduro na agirwo arakorwo agitwarwo nginya New York kuria aracirira. Riu president uyu ni augite bururi wa Cuba ndugukorwo kiona maguta orona manini kuma Venezuela. Bururi uyu wa Cuba kuringana na uria Trump augite urakoragwo kiheo maguta ni dictators aria makoretwo mari akuria mwena wa Venezuela, naguo bururi wa Cuba ugakorwo ni uratumire ni utumaga thigari na jeshi nduru muno kurangira atongoria kana kurangira dictators a Venezuela. Riu gagituika ati kana kuringana na uria Trump arawigire ni ati ginya jeshi aria makuire muno tharikira-ini iria yagucirie president wa bururi wa Venezuela maumite bururi-ini wa Cuba. Jeshi cia bururi wa Cuba ni imwe ciria ciarangagira muno mutongoria wa Venezuela. Ni undu wa gitumi kiu America riu ni tawe irathana kuria mwena wa Venezuela ikuoya maguta mothe, na bururi wa Cuba ndukuona tuguta ona tunini na ndukuona mbeca orona nini kuma bururi-ini wa Venezuela. Nake president wa kuria mwena wa Cuba ni witagwo Miguel Diaz-Canel ni augite ati bururi wake ni bururi wirugamitie na ni bururi wi tayari gukorwo ni ukorwa hangituika handu ni hoka ni bara. Ngona riu haha Cuba handu haceke muno kuringana na uria kurathi Cuba handu haceke. Ruto Owalo game muthuri ugwitwo Owalo niwe urari deputy chief of staff na ni wabici nene muno kuria kwa State House. Riu ni arikitie gukorwo atigite wira. Muthuri uyu gwitwo Owalo giturwa kiria arari nakio kiri kia deputy chief of staff kiiganaine mwena uyu ungi na giturwa kia minister kana ngathi ya giturwa giki na musara na maundu mothe kiiganaine na giturwa kia minister kana gia CS. Riu uyu ni arikitie gukorwo atigite wira na aratiga wira nigetha aroire giturwa kia president. Na riu andu ni marathoma maundu maingi muno. Wa mbere ni kuratuika hi no ngaratigire wira ni tondu giturwa giki gitire na bata kana ndari wira akoragwo akiruta hindi ya rithingira-ini wa iregi. Ni aratuika ringi ena wira no arora uria areka agakorwo ni araga namba igiri. Ni kuratuika ati giturwa giki no nga aratigire ni tondu wa gutumwo ni Ruto athie agatharurie maundu megie kiama kia ODM mwena wa Nyanza. We araugire ni aguthi kurugama giturwa kia president. Andu angi marathoma maundu megie uteti marauga ati we hi ndarenda kurugama kia president no ni arenda gwithugunda nigetha arugame giti kingi. Na riu ndeto ino niyo ikireirwo muno ngatheti-ini ino tondu ni gukoretwo na maundu mareumiria ukona mundu ni atiga wira haha kana haria hangi nigetha akorwo akiuga hari kaundu areka. Ni kuratuika ati ni andu aingi muno mathurirwo ni William Ruto na makauigao mationaga wira uria mararuta muno makiria advisors. Ni kuri amwe maugaga thiini wa giti kiu kia advisors gitire wabici gitire maundu mangi mokanagia nakio no konaga nduri ndu ureka no wina title. Muthuri uyu gwitwo Owalo ni mundu urutite wira na njira nene muno. Wa mbere niwe wari head wa presidential campaign, niwe wari mutongoria wa campaign ya Raila Odinga mwaka wa 2013. Ni acokire akirutithania wira na Kalonzo Musyoka hindi ya 20 githurano kiu kiki kiarumireire giki gia 2022 anarutithania wira biu na president Dr. William Ruto. Na ni undu wa gitumi kiu akakiuga tondu William Ruto ni arahotanire giturwa oronake riu nio uria guthiaga na niki arakorirwo
akiikia thĩinĩ wa campaign. Arauga we nĩ arutithanĩtie wĩra na campaign na nĩ ũyũ ũteti mũno na nĩ akũrũgama gĩtĩ kĩu. Karatathi ga gatano nĩ harĩ ndeto ngũhutia kũringana na ngathĩti ĩno na mũhĩa hihi ahota gũihutia ciĩgiĩ kĩama kĩa ODM nĩ iracamanĩtie kũrĩa mwena wa Kilifi kũndũ gwĩtagwo Vipingo, no kĩama gĩkĩ gĩgĩcamania kũrĩ andũ erĩ a mwanya mũno matanathiĩ. Secretary General wĩtagwo Edwin Sifuna na mũnini wa mũnene wa gĩtĩ kĩu wĩtagwo Godfrey Osotsi. Aya nĩ marakorirwo matanathiĩ, ona gũtuĩka Oburu Odinga nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ marahoete rũtha matingĩhota gũkorwo magĩthiĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ thutha wa mũcemanio wa kĩama gĩkĩ, mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga nĩ araheirwo green light anyitane na kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa kampeni ĩrĩa ĩroka. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ President Dr. William Ruto nĩ arona atĩ mũndũ ũrĩa mangĩhota kũrutithania wĩra kana mũndũ ũrĩa angĩenda mũno mũno akorwo nĩwe wĩ harĩa gacũmbĩrĩ ka kĩama kĩa ODM nĩ mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga. Macio nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Nake mũhĩa wa Maina rĩu atũtware ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhĩa wa Maina agĩtũtwara ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, niĩ ngũhe ũhoro mwega atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ciringi ĩngĩ nuthu milioni. Nuthu milioni ĩno nĩ ya Changamkia Chris. Hihi ũinorwo atĩa? Cokia kĩũria kĩmwe, rĩngĩ ona ithuĩ no tũreka ũthuthuria wa kwĩmenya, rĩngĩ wahota kwĩhotanĩra nuthu ĩno milioni. Ũracokia atĩa? No kuoya thimũ yaku *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara, wahota gwĩkora nĩ wendetera ciringi nuthu milioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Good morning, ũyũ nake nĩ mũhĩa wa Maina, ngathĩti nĩ ya Daily Nation. Right, ngathĩti ya The Daily Nation, mũthikĩrĩria, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩria matua ĩretwo ODM Decides, na nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa mwena wa Kilifi mũthenya wa ira ũkĩrehe hamwe kanjũ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ Oburu Oginga, seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya, na nĩ ũragomithanĩtie runake na nĩ maracirĩire maũndũ maingĩ mũno. Hamwe na maũndũ marĩa maraiguithanĩirio nĩ kamĩtĩ nene ya kĩama nĩ atĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Oburu nĩ araheirwo rũtha rwa kwaranĩria na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, mĩario ĩrĩa hihi ĩgũkorwo ĩkĩrehe gũkinyanĩria ũiguithanio wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũnyita mbaru mũgathe William Ruto agathiĩ ithurano-inĩ kana athurwo itĩna rĩa kerĩ harĩ ithurano cia tarĩki 10/8 mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. No ona makĩnyitaga Ruto mbaru angĩkorwo nĩ mekũiguithania nĩ marenda magakorwo na igai nene mũno thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩgagĩũka. Rũgano rũrĩ karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno. No nĩ kũrakĩrwo Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, na nowe ũkoragwo arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kana SG, na mũnini wa mũtongoria Godfrey Osotsi nĩ seneta kũrĩa kaunti-inĩ ya Vihiga, matinekinyia thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ira, na nĩ kũrĩ na arĩa marakorirwo makĩhinyĩrĩria Osotsi na Sifuna makorwo makĩerwo makinya ma kĩwatho, no kũrĩ na mĩgambo ĩmwe ĩrĩa yumĩririe na ĩroiga gũkorwo gũkĩgĩa na horohio matikae kũingatwo, na kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na mathĩngĩthĩ kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mwambĩrĩria na mũtongoria wakĩo Mheshimiwa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, ũrĩa wahurũkire tarĩki 15/10 mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ handĩkĩtwo mĩario harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ Oburu. Nĩ aroigire atĩ nĩ mekwambĩrĩria rĩu gũkĩaranĩria na ciama cia kĩũteti iria irĩ kuo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũmba ngwatanĩro cia kĩũteti mbere ya ithurano nene, no megũkĩambĩrĩria na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. No gũthiĩ karatathi-inĩ ga kana na ga gatano nĩho ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio. Nĩ ndakora Oburu Oginga, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed Mili Odhiambo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũgwĩtwo Governor Gladys Wanga, na governor wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthii wĩtagwo Simba Arati, mũrunawe wa Mombatha wĩtagwo Sharif Abdul Swamad Nasir, nĩ amwe arĩa mombĩte kamĩtĩ ĩyo ya gũkinyanĩria matua kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM arĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Kilifi.
na nĩ maragĩkorirwo ningĩ ona magĩcirĩra ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma ithurano iria ciekirwo mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire, na marakiuga kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩrate ngumo tondũ harĩ ahũranĩri arĩa marũgamĩtio nĩ kĩama gĩkĩ nĩ makorirwo magĩkĩhotana. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na inegene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ tondũ nĩ gũkũririkanwo gĩgĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA hĩndĩ ĩrĩa Odinga arĩ muoyo kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC. Nĩ maiguithanĩirie maũndũ 10 marĩa megũkorwo makĩhũranĩra kana kĩama gĩkĩ gĩkwenda makinyanĩrio, na Oburu no arakĩheirwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthiĩ na mbere magĩgĩciragĩra maya. No gũkũ mũciĩ wa Nairobi na wambunge gĩa kĩama kĩa ODM magĩtongorio nĩ mweshimiwa wa Makandara George Aladwa nĩ maroigire nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere gũkĩrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA. Ndakorwo na mweshimiwa wa Dagoretti ya rũgongo wĩtagwo Beatrice Elachi nĩ aroigire nĩ maranyita mbaru matua marĩa maraheanirwo nĩ ũtongoria wa kĩama kũrĩa mwena wa Kilifi. No kũrĩ nangĩ ta Sam Atandi wa Lego Usonga na Mark Nyamita marendaga mũndũ gwĩtwo Sifuna moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho nĩ kwaga gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ciha karatathi-inĩ gaka na ndacokia maitho na thutha karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Nation, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tũhetwo haha wĩgiĩ maabitha erĩ a borithi arĩa rĩu mathitangĩirwo mahĩtia ma njũragano igoti-inĩ. Hena mbica cia maabitha aya Godwin Mujomba na Patrick Mutunga mararĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mwanake ũgwĩtwo Shukri Edan. Kũrerwo kwarĩ mũthenya wa Jumabiri hĩndĩ ĩrĩa anake atatũ arĩa marĩtwa mao nĩ Shukri Edan, Wycliffe Nyakwama na Festus Mutinda mathiĩte gwĩkenia kĩrabu-inĩ kĩmwe itũra-inĩ rĩa Imara Daima gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Marĩ o ikeno-inĩ ciao nĩ makomborete ngari ya mũndũ mũrata wao akĩmahũrĩra thimũ akĩmera macokie ngari tondũ nĩ athiaga wĩra tene mũno, na makiuma kĩrabu-inĩ makiuga matware ngari. No ĩndĩ marĩ barabara-inĩ itũra-inĩ rĩu rĩa Imara Daima, ngari ĩrĩa marĩ nayo nini ĩkĩgũthana na ngari ya matatũ, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa matatũ metire arunao na hakĩgĩa nditimũrano ya ihinda. Anake aya atatũ makiuma thĩinĩ wa itũra rĩu makĩũrana ngari yao magĩthiĩ makĩmĩtiga itũra rĩtagwo Mukuru Community Center. Mamĩtiga hau makĩhũrĩra mwene ngari makĩmwĩra matiĩmĩkinyia tondũ nĩ kwagĩa na ngucanio no nĩ makamĩgĩra rũcinĩ. Magĩcoka makiuga rĩu megũthiĩ magũrũ makĩinũka kuma hau Mukuru Community Center gũthiĩ kwao kwarĩ o mita 300 tu, na magĩthiĩ na magũrũ magĩcemania na thigari igĩrĩ. Godwin Mujomba nĩ constable hamwe na Patrick Mutuma. Maabitha acio makĩmera makome thĩ na matikae kwaria. Mageria gwĩthaithanĩrĩra makiuga matiarĩ na mahĩtia. Nĩrĩo mũthigari ũmwe arutire mũcinga wake na akĩhũra rithathi Shukri Adan na akĩmũraga hau amũhũrire rithathi ya mũtwe. Harĩ ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa Shukri nĩ ũronania atĩ rithathi ĩno ahũrirwo nĩ maabitha a borithi aya rĩu marĩkĩtie kũrũgamio mbaũ-inĩ, na mwanake ũyũ nĩ arakorirwo akĩhurũkio kaburi-inĩ cia Lang'ata kũringana na wĩtĩkio wa ndini ya Ithĩramu, kũrerwo ahũrirwo oro rithathi ĩmwe. Bamĩrĩ ya mwanake ũyũ magĩtongorio nĩ ithe Eden Ibrahim nĩ marathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto kĩa mũriũ wao ũrĩa ũrathiaga gũthomera wĩra wa gũtwarithia matinga ma gwaka barabara kũrĩa mwena wa Thĩka. Maroiga oragirwo na njĩra ya ũnyamu na gũtirĩ mahĩtia ekĩte tondũ ndakorirwo akĩng'ethanĩra na maabitha borithi. IPOA nĩ mambĩrĩirie ũtuĩria ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ naho nĩ cia ndagĩtarĩ ũmwe Mũkenya ũretwo ndagĩtarĩ ũmwe Mũkenya wĩtagwo Cheri Jepchirchir Masai arĩ thĩinĩ wa ndege ĩmwe agĩthiaga kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Boston, Massachusetts kũrĩ Januari 8 aumĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Brussels kũrĩa bũrũri-inĩ wa Belgium, na marĩ ndege-inĩ nĩrĩo mũthii ũmwe aringĩkire. Arĩa marĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo, aterebia ndege ĩyo makĩanĩrĩra makĩũria kana harĩ na rĩgĩtarĩ ũngĩteithĩrĩria mũrwaru, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mũkenya ũyũ ũretwo Jepchirchir onire gũtirĩ mũndũ ũngĩ akĩyumĩria na akiuga nĩ athomeire ũrĩgĩtarĩ na nĩ aroiga nĩ ahotire kũhonokia muoyo wa mũthii ũcio warĩ thĩinĩ wa ndege ĩyo na rĩu akĩrĩ muoyo. Ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Karatathi ga gatandatũ na ihenya nĩ cia Ruto no arathiĩ na mbere kuga we amatirie thirito yake na mũingĩ wa kĩrĩma arĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta arĩ mũnini wake,
na Rigathi wa Gachagua ndamuteithĩrĩirie ona atia atige guthie kwiraga andu akirima ati ni eguthie kana ni akagiria aheo kura gutongoria itena ria keri. Ni arathire na mbere kwagithia kiene miario ya one term na Kasongo must go, akiuga o mundu akarorerwo githurano kuringana kana akarorerwo kana akaheo kura kuringana no ria wira uria arutĩire muingi. Rigathi wa Gachagua nake oigĩte kiama kia Jubilee kiria kirarugamia Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nikio gikoretwo gitegwika wega thiini wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro cie hau karatathi-inĩ kau ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndaikia maitho ndirona mathaa maitũ ti mega, thaa ĩmwe ĩtigarĩtio ro ndagĩka 11 no thĩinĩ wa cartoon karĩa karĩ page 17 ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation ndakora harĩ na icungwa haha nĩ kũhihwo rĩrahihwo na maĩ ma icungwa rĩrĩ mahihwo maraitĩrĩrwo thĩinĩ wa hurumbarũ. Hurumbarũ ĩno yandĩkĩtwo UDA, muhihinyi wa icungwa rĩrĩ nĩ ODM Central Management Committee, guoko gũkũ nĩ kwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Mahihwo maĩ maya maihũra thĩinĩ wa hurumbarũ, nake William Ruto agoka na hurumbarũ yake ya UDA agatindĩka, onake nĩ aronania nĩ acenjirie matonyo ti ma UDA rĩu mahanaine na marangi wa icungwa. Nĩcio irĩ karatathi-inĩ ga 17 cartoon ka ũmũthĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation. Asanti sana. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara magathĩti-inĩ na njĩra ĩyo ya mwanya mũno, na nĩ wega gũkiuga atĩ o ũrĩa ngwĩrire nĩ ciringi nuthu mirioni ũmũthĩ na rĩkorwo wagĩciamũkĩra *236*2#. Nĩ wega ningĩ ngwĩre mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtua itua, nĩ mwaka wa gũtua itua rĩa kũrĩma. Thikĩrĩria mũthuri wĩ haha, mũndũ ũĩ kũrĩma nĩkĩ. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 18 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyandarua. Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ũthuthuria wonanagia ti andũ aingĩ makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund, na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na haha nĩ kuma ciringi 5,000, no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo, na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya. Kuma hau no ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra kĩrĩa kuona kuma ciringi 1,000 wona na gũthiĩ na igũrũ. Reke ngĩkwĩre we wĩta mũrĩmi wĩ gĩtonga, na itonga nĩ ciũĩ kũrĩa mbeca cigagwo, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471, na kuma hau ũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa Money Market Fund, na gũkũ nĩkuo andũ maigaga mbia. CIC makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ itũra rĩa Kasuku, na Kasuku ĩ Nyandarua. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na ũyũ nĩ mũrĩmi wa kĩrĩu, mũrĩmi wonete hanene, na reke njĩtĩkĩre mĩaka makĩria ya 20 rĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi ndirĩ ndona mũrĩmi wĩna kĩoneki kĩa mũthemba ũyũ, na mũrĩmi wĩrutĩire na njĩra ĩno. Nĩ wega kuga hihi ona thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa othe marĩithagia ndomba ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Njĩtagwo James Kahiga Chege, witũ nĩ gũkũ Kasuku, Nyandarua County. Originally ndaumĩte
Ndaka-inĩ Murang'a, alafu ngĩũka ngetha mũgũnda gũkũ Nyandarua County handũ hetagwo Kasuku. Kahiga ti hĩndĩ yokĩra nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra kũndũ gũtiganĩte ona bũrũri wa Amerika anaruta. Ndathire USA 1996 ngĩruta wĩra wa finance nyamũ ĩtagwo Wall Street kinya 2022 November, nĩguo ndakinya handũ ngiuga njoke mũciĩ. Ngĩnotice gũkũ Kenya harĩ na gap ya kũrehe ndũrũme kuma South Africa na kĩrĩa andũ gũkũ mangĩ afford. By that I mean gũthiĩ kũgũra ndũrũme ya South Africa tũgũragĩra between 200 na 300,000 Kenya shillings. Ngĩona atĩrĩrĩ, ingĩrehe ndũrũme ya South Africa na mwatĩ wayo nĩngũhota kwenderia mũkulima ciringi 110, nayo nĩ affordable for many Kenyans. Kahiga, mwĩna ndomba cigana na ndomba ĩkũraga atĩa, na weri no uge ndomba nĩ njega? Twĩna 84 pure ewes cia kuma South Africa na ndũrũme ithatũ plus around 60 animals iria twĩtaga cross ndopa ya Kenya na twacicocete kuma mũgũnda wa Mzee Uhuru harĩa Northlands. Ng'ondu ici cia Kenya cituonaga cikĩrĩithio ta gũkũ barani Maathai, the maturity weight ĩkoragwo 45 kilos. Hĩndĩ nĩ ũgeretie wa introduce ndopa ya South Africa kũu weight ĩyo tũhitaga na mĩeri ĩna. Wega wa ndopa nĩ growth rate gũkũra. Ta rĩu ciana iria twĩna cio, the average weight gain harĩ mũthenya ĩkoretwo between 150 grams na 300 grams per day. He mũkulima ũrandũmĩire video the other day ya ndũrũme ndamwendeirie February ikinyĩtie 110, yaumire gũkũ ĩna mĩeri ĩna, so that animal is around 11 months na ĩna 110 kgs. Koguo growth rate yayo ĩmĩtũmĩoga ĩkorwo ĩnjega mũno ya nyama. He ndũrũme ndakuonia harĩa, ndũrũme ĩyo ĩna mĩaka 3 na nuthu, ĩna 150 kilos, no nĩ itete tondũ nĩ ĩrahetwo mĩatĩ, no hĩndĩ yakinyĩtie 192. Kahiga, ndomba ihu ĩkuaga atĩa? Ndopa ikoragwo na mĩeri 5. Handũ harĩa he bata nĩ wiki 6 itaciarĩte. Wenda mwana korwo ena weight njega na nyina korwo na iria na nyina survive gũciara kũu. Icio wiki 6 heaga silage na tukamongerera 200 grams ya wheat bran kana maize germ kana wheat pollard. Ng'ondu ĩna ihu ĩrabatara carbohydrates as compared to protein. Mwana ũcio aciarwo the average birth weight ya mũgũnda gũkũ gwitũ nĩ between 4 and 6 kilos harĩ ciana. Mwana ũcio ketwĩkaga nĩ atĩ anjia aciara tũkahakikisha nyina ena iria. Musimu ũcio nyina arogwo ongagwo mĩeri 2 aheagwo dairy meal half a kilo per day. Na dairy meal ũrĩa ndakuonia ĩigĩtwo handũ mwana ũyũ agũkinyĩra kũrĩo nake. Ũgakanja kũrĩa kuma 10 days to 15 days. Mwana ũcio na nyina agũikara hamwe mĩeri 2. Twamũtunya nyina harĩa tũkũmũtwara tukamu-introduce Lusan. By the time mwana ũcio arakinya mĩeri 4 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo between 35 and 50 kilos. Kahiga, we nĩ ũrarera ndomba, hasa wĩra waku ũngiuga nĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa gũkũ haswa twi breeder ndomba, nĩcio tũrĩithagia, nĩcio twendagia na nĩ twĩkaga nginya irathi na nĩ tũconsultaga mĩgũnda-inĩ ĩngĩ. Mũndũ enda kwanjia farming agatwĩra, tũgathiĩ tũkamũcorera nyũmba, tũkamorganize ũrĩa arĩbangaga irio ciake. Purely wĩra wakwa nĩ ndopa, na nĩ twĩkaga irathi kila Saturday kana weekday harĩa mũndũ akuonekera, irathi cia mathaa 2 na tũrĩhagia 2,000 hau. Tũgoka tũgakava nawe kila kitu kĩa nyamũ ĩno. Tokire ku discover tweka daja wĩra ũyũ kĩrĩa kĩangire mũno nĩ uko safe way information, vaccines na vaccine iria ũranengera ng'ondu tire ũnengeraga ng'ombe. Koretwo na andũ aingĩ mokĩte, tũkoretwo na kuma Ethiopia, Somali, Tanzania, Sudan, Kajiado, Laikipia, Kenya ng'ima. Kiuma gũkũ kaima na kanyamũ twĩtaga ka PDF, karatathi ka indo iria twakava nawe. Bwana Kahiga, we nĩ ũthiaga South Africa kũgĩra ndomba, ona kũu kana thĩinĩ wa thĩ ndomba no irĩ irathi. Ta tũtarĩrie haha wega. Ndomba ũgĩthiĩ kũgũra South Africa ikoragwo ciĩna irathi, wanjagia nĩ ĩrĩa ĩtagwo flock, then ũgoka T1, T2, T3, T4, T5. Icio T stands for type. Kĩrĩa South Africa mekĩte perfectĩte nyamũ ĩno atĩ ũgĩthiĩ kũgũra the highest quality ya ndomba ũngĩgũra nĩ T5. Woka gũkũ gwitũ ũgĩthiĩ kũgũra cross wanjagia na F1, meaning iciarĩtwo nĩ ng'ondu ya Maathai ĩkaheo ndũrũme ya South Africa, mwana ũcio nĩ F1. Mwana ũcio ũngĩbreed na ng'ondu ya South Africa rĩngĩ, mwana ũcio gacira gatuĩka F2. Nĩguo ũhote gũkinya pure breed ũkũbatara ndũrũme 7. Bwana Kahiga, nĩ kũrĩ breeders makoragwo marĩ mĩkora, agathiĩ agetha ndomba na akauga atĩ ici nĩ cia breeding na akauga nĩ T5. Haha inyuĩ mwĩkaga atĩa mũtikaingĩre kĩrathi-inĩ gĩkĩ? Ndũrũme ciothe ciarĩirwo gũkũ nĩ ikoragwo registered na Ndomba Society ya Kenya na Kenya Stud Book. Rĩu ũgĩthiĩ Kenya Stud Book na Ikuru, ũthiĩ ũrenda records cia mũgũnda 1465 nĩ mũgũnda witũ. Ndũrũme yothe yanaciarwo gũkũ nĩ registeragwo nayo. We do that for one main reason. Most farmers nĩ marakonwo mbia. Mũndũ akerwo ĩno nĩ pure
na ni cross na kenderio thogora ucio wa pure. Riu kia twikite ni kurehe inspectors a Dopa Society makarora in record iria twarehire ng'ondu ici nacio o ng'ondu yoka na marua mayo makoya marua macio magathi matura Kenya Stud Book. Ndamwira ni pure ni wega njuge ati watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ndomba njega muno irakinyia kinya kilo 150 na ni mbica ya mbere na ya keri na icio ci hau thiini wa mbica ya gatatu oro imwe na ni ya mĩeri 6 arendia 110 na ni undu wa wira wake mwega njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ndomba ona to guku Kasuku na Nyandarua no ni thi yothe hando ya ruma ngiamokera muthigi wa urimi kuma guku Kasuku njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiyathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ngiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayu wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703099000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Good morning, ni hindi cihandite thaa imwe riu yatigaria ndagika imwe na kimuhia wa Maina ni hindi aratuthomera mohoro na kuringana na uria ndiraigua ndenge makinjira maranjira just for today jitikire mbeca ici ndeigayanie maita matatu na niguo ngugika no ni umuthi tu for today. Kwoguo rita ria thutha wa mohoro ma thaa imwe ngwitira mundu umwe ciringi 100 nigetha ngone handu agugithia gakorwo athie thutha wa mohoro ma thaa 3 100 akorwo athie thaa 4 yatigaria ndagika 5 unyite ni igukorwo iri 300. Riu muhia wa Maina agituthomera mohoro na no umuthi oya thimu yaku hinye *236*2# thutha tu wa mohoro jitanire 100 cia mbere. Nguririkanie thaa imwe na nuthu ye handa twina minister wa Iganda na hori wa biacara na wonjoria thiini wa Kenya etagwo Lee Kinyanjui ari governor wa kuria mwena wa Naikuru. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Aikaria gicigo gia Kirima gutariria itumi iria icungagirira makoro na huthira ya kweheria tongoria thutha wa gutungata ta mwemwe tu. Mugathe Ruto gukinyiriria ati ndehariirie gutirika mamirioni ma kura iria heirwo ni muingi wa Gikuyu-ini niguo kuingira wathani-ini na aciari kuria mwena wa Nyandarua ni magomeirwo ni morito maingi ma gucokia ciana mathukuru thutha wa thirikari ya kaunti kwaga kurekereria mbeca cia basari githomo gikihingurwo. Hapa mtu anashaguliwa one term MP, senator, na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia, kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya we will never develop. No arikia gukinya haria mundu ucio onaga ithuĩ tutiri undu tuwi gutiri undu tungimutara na gutiri undu tungimwira. Abai mwicirie muno kana mbunge acio turacokia maita meri kana one matwaragiriria rira kwina crisis. Ina mwana wa grade 10 na ndina thina muingi muno tondu hena tungi tunini twi mucii nindirarigwo ria ngwika nindirahoya thirikari kono mahote kundeithiriria na matoguithaguithirie githomo tondu mwana ucio ni arahitukite wega. Ndina mwana wa grade 10 na ekwagirie kuripota umuthi na riu ninemirwo ni tondu wa uritu wa mbeca. Rucini rwega ni ngatho ni gucagura mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM aya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe
maria tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na minista wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe nĩ athaithĩte mũingĩ wa Kĩrĩma ũheage atongoria arĩa mathura ihinda rĩa gũtungata ithenya-inĩ rĩa kũmarutaga thutha wa tamu ĩmwe tu. Kagwe arauga mũtugo ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ rĩrĩ icigo-inĩ iria ingĩ mũingĩ ũheaga atongoria athure ihinda rĩiganu rĩa gũtungata. Ĩndĩ matũũra-inĩ a Kenya nĩ mekĩrĩire nganja mĩario makiuga magaga gũcokia ambunge, maseneta, ma MCA na magavana ao na nginyagia arĩa angĩ marĩ rungu rwao nĩ ũndũ wao gũkorwo magondereire wĩra-inĩ. Na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro moigĩte atongoria aingĩ mathiaga gũkũya rwĩmbo rwa thirikari ithenya-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra mũingĩ ũrĩa wamatũmire ũtongoria-inĩ, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Minista Kagwe arĩtie maya arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa President William Ruto. Kagwe akĩhithũria ũrĩa atongoria aingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magaga gũthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ nĩ aikari ona thengia wao gũkorwo marutĩte wĩra icigo-inĩ iria mathurĩtwo. We have a small problem. Hapa mtu anachaguliwa one term, MP, senator, na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, we will never develop. Mwena-inĩ wao a Kenya nĩ matarĩirie itũmi ciao cia kwagaga gũcokia atongoria itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Aikari mwena wa Moro magĩtarĩria ũrĩa atongoria aingĩ macokaga kũgarũrũka mathurwo, amwe na magĩtacũkia makinya ma kwĩnyarara na kwĩnyanya mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ndeto ĩrĩa yũmbaga marakara kũrĩ aikia kura aingĩ na kũmaruta gĩthurano-inĩ gĩũkĩte matekwenda kũmenya kana nĩ marutĩirwo wĩra. Amwe nĩ mathiaga magakĩruta wĩra, no ũtũrĩka ũrĩa makoragwo naguo wa kũnyarara mũingĩ, wa kũnyarara andũ arĩa mamũthurire, arabu akinya harĩa onaga we nĩwe kũcema, gũtirĩ ũndũ angĩrwo. No hĩndĩ ĩrĩa arahoya kura akoragwo enyihĩtie na maũndũ mothe nĩetagĩrĩre kwĩrwo nĩ mũingĩ ona andũ arĩa maramũthura. No arĩkia gũkinya harĩa mũndũ ũcio onaga ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩmũtara na gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩra. Rĩrĩa gĩthomo kĩahatĩrĩria andũ gũtirĩ mũmbunge ũngĩaria. Rĩrĩa SHA ĩrahatĩrĩria andũ gũtirĩ mũmbunge ũngĩaria. Reke njuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mbunge mũrauga atĩ andũ macokagio maita merĩ, ambai mwĩcirie mũno kana mbunge acio tũracokia maita merĩ kana nĩ matwaragĩrĩria rĩrĩa kwĩna crisis. Oho atongoria nĩ morotetwo nĩ kĩrĩa mũingĩ ugĩte macokaga kũũtiganĩria ona makĩaga gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ndereti-inĩ cia bata bũrũri-inĩ. Ndũngĩkorwo we nĩ twakũhe wĩra no ithuĩ ndũratuona ta andũ, kau nĩho tũrakaragĩra ta mũingĩ gĩgatũma tũthure mũndũ one term ũyũ tũrakĩrwo, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũndũ angĩkorwo nĩ akinya handũ. Ona we mwenyewe ũngĩandĩka mũruti wa wĩra wone nĩ araruta wĩra no araruta na rũtũrĩko, no nginya ũngĩmweheria. Mũtongoria mwega na mũtongoria wa ma amenyekaga rĩrĩa kwĩna crisis. Rĩrĩa tũrarĩ na Gen Z maumĩrire nĩ ũndũ wa finance bill na makĩdemonstrate very bitterly, gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wakire gũsupport ciana icio kana kuga kuna atĩ finance bill ĩyo nĩ njũru. Gũkĩrĩ ũguo atongoria morĩtio gũthikagĩrĩria mũingĩ na kũmahingagĩria ciĩranĩro iria meranĩra hĩndĩ ya kambeini nĩguo wĩra ũrĩa mũndũ aruta ũkamwarĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano. Matũrutĩre wĩra mategũtwĩtĩra na tũrĩ macokagia itĩ-inĩ. Ta rĩu tuonete nginya ũthamaki ũrĩa mũnene ũgĩkorwo ũrĩ wa majibuno, koguo mũndũ ũcio no kĩendaga kũmũcokia rĩ ũkona nĩ agũkinya handũ aga gũgũtĩa, koguo na ndũngĩmũcokia gĩtĩ-inĩ kĩu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ akinyĩrĩirie atĩ ndeharĩirie gũtiganĩria mamirioni ma kura iria heirwo nĩ mũingĩ wa Kĩrĩma hĩndĩ ya ithurano, na mũno hĩndĩ ĩno twerekeire ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027. Aroiga nĩwe wamatirie ndũgũ yake na aikari a Gĩkũyũ-inĩ. No hĩndĩ ti mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa mathurirwo hamwe ithurano-inĩ iria twĩrĩga mwaka wa 2022
araheanirie ũhoro icera-inĩ rĩake kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ, kũrĩa nakuo thiriti yake magĩtongorio nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Moses Kuria na Kimani wa Icũng'wa morĩtie mũingĩ ũkamũthura kũmũhe itĩna rĩa kerĩ. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki Tũrware. Thandĩ cia ũteti no ithiĩte na mbere na kũrathũka kĩrĩma-inĩ kũrĩa President William Ruto na batoni yake macokete kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makiuga mũingĩ ũyũ gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona no marathi na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Na mwaka ujao 2027 si mimi nitarudi hapa na report card yangu, mimi nitakuja kuonyesha ile barabara nimejenga, si nitakuja kuongeza stima ile nimefanya, na ile affordable housing nimefanya, na masoko nimejenga, na kila kiongozi si atakuja hapa na rekodi yake. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamashaki na nyũmba cia raithi mwena wa Karatina kũrĩa nĩ kĩmamo kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, Ruto augĩte gũtirĩ mũndũ wamũkuire kĩrĩma-inĩ nĩguo aiyũkie kura cia gũkũ, ĩndĩ nĩ ndũgũ yake ya miaka mĩingĩ na mũingĩ wa kĩrĩma. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja. Mwena-inĩ wake Deputy President Professor Kithure Kindiki na batoni ya atongoria matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Icũng'wa makĩhuhĩrĩria nĩnĩmbĩ cia ũteti marĩ Karatina na rũgambi rwa Tutam, kũrĩa kwa rita rĩa mbere kuma atige wĩra ũrĩa warĩ mũtari wa president na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria aumĩrĩte king'ang'a-inĩ na gũthonjera Rigathĩ wa Gachagua. Mimi nauliza watu wetu wa Nyeri na Mathira na hii sehemu yote ya Mount Kenya na Kenya, tuunge mkono Rais William Ruto aendelee kutusukumia maneno huko, na mimi naona nyinyi ni kama mmeamua. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza, Waruya wataka kukaa kwa meza, watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Mnataka hiyo meza ikaliwe bila sisi? Torute wera nyitane na jabeno eno etagwo Ruto, torute wera twake barabara twekera thitima rĩu tũcire ta thoniwa twĩrane mũthuri ũyũ thirĩ witũ nake nĩ atũrutĩre wĩra, nĩguo kana tiguo, na atũrutĩra wĩra kĩrĩa aratũndai nĩ tamu ĩngĩ ĩmwe arĩkie wĩra atũcokerie gĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩu, na aciari amwe nĩ matarĩirie ũrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũgomania marĩhi ma bithi rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ gĩa tamu ĩno ya mbere ya mwaka wa 2026 kũrĩa mwena wa Nyandarua. Aciari arĩa mehokagia kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti rĩu matigĩtwo matarĩ wĩki thutha wa kwaga mbeca icio mwaka ũyũ, nĩ thĩna ũrĩa atongoria thure maugĩte ũcangĩirwo nĩ mwerekera waheanĩtwo nĩ mũthũrimi wa bajeti akĩhotomia thirikari cia kaunti itigacoke kũheana basarĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma mũthingi na sekondarĩ. Simon Ngure nĩ aranĩirie na aciari hamwe na atongoria na agatũrehera ũhoro ũyũ. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩtanjĩrĩirie kũheana mbeca cia basarĩ thengia ya mbeca icio gwĩkĩrwo bajeti-inĩ ya mwaka wa 2024-2025. MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino akiuga arutwo aingĩ arĩa mehokaga mbeca icio rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ mũhĩnga wa gũcoka thukuru tamu ya mbere. Mũingĩ nĩ mendete mũno bursaries kuma kũrĩ county ya government kũringana na ũrĩa tũrebangĩte. Ithuĩ twĩbangĩte na mbeca citũ ciothe. Ta rĩu niĩ hakwa thĩinĩ wa wodi yakwa ya Kanjuĩrĩ ndĩbangĩte na milioni 8 cia kũheana. No nyende atĩrĩrĩ, ũguo igoti rĩratuire kana ũguo thirikari ihana, ũguo etĩkĩre tũheane bursary tondũ mwananchi wa kawaida nĩ ũrateseka. Augĩte harĩ bata cira wa gũcokio riko ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kanjũ ya magavana ũtuithanio na ihenya nĩguo kũgĩe na mwerekera mwega wĩgiĩ ndũgamano ya basarĩ, kuona aciari aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi mehokaga mbeca cia basarĩ no rĩu nĩ magĩte wa gwĩka. Ta rĩu korwo nĩ last year niĩ ndaheanire ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Nyandarua gũtanahingwo, kwa hingwo acio angĩ matiaheanire. O mwaka nĩ tũraheanaga basarĩ, mwaka ũyũ tũtirĩ tũraheana na aciari no gũteseka marateseka. Koguo rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ twetereire kuona ũrĩa gũgũtuo, na no tũhoe mũno atwĩtĩkĩrie tũheane basarĩ tondũ mbeca cikuo, ti atĩ mbeca gũtirĩ, mbeca cikuo
na aciari no gũteceka marateceka na ciana no gũteceka cirateceka. Aciari makĩria arĩa maratwara ciana grade ya 10 mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũrĩha bithi kũrĩ amwe ao matanahota gũtwara ciana thukuru mũthenya wa ira. Amarĩtwa njĩtagwo Bethi wa Ngui wa Njane, ndĩna mwana wĩ grade 10 na ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ hena tũngĩ tũnini twĩ mũciĩ, nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka, nĩ ndĩrahoya thirikari korwo no mahote kũndeithĩrĩria na matũgũithagũithĩrie gĩthomo tondũ mwana ũcio nĩ arahĩtũkĩte wega. Njĩtagwo Tabitha wa Mbũi, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Mawega na ndĩna mwana wa grade 10 na ekwagĩrĩire kũribota ũmũthĩ na rĩu nĩ nemirwo nĩ tondũ wa ũritũ wa mbeca. Ũguo nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie kũhũthahũthia ũritũ wa gĩthomo tondũ basarĩ nĩ ciagire, rĩu ona ngũmũtwara ndĩ na ndirĩ ndĩraigania mbeca cia kũmũtwara. Ũguo nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũrĩ o kĩrathi-inĩ, mathukuru ma secondary marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya nĩ marahũkĩte na njĩra nene matũũra-inĩ maingĩ na kwandĩkithia maumĩrĩra mega harĩ igeranio cia kĩbũrũri. Thukuru wa Kĩrĩmunge kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ũmwe wa marĩa arutwo marandĩkithirio hotani mũnene harĩ igeranio cia mwaka mũthiru cia gũtiriha gĩthomo gĩa secondary KCSE. Anyiti itemi mwena ũcio maraiga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio thukuru ũcio wa Kĩrĩmunge nĩ ũkoretwo ũkĩandĩkithia ũhotani mũnene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nĩ thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa kũinũka wa Kĩrĩmunge na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkayega gwa kavinda ka mĩaka 3. Mwaka-inĩ wa 2024 cukuru nĩ wakorirwo ũkĩruta imwana 2 cia mavatha na iria ciarĩ na ngiredi ya A-. Na thĩinĩ wa moimĩrĩra ma kĩrono kĩa mwaka wa 2025 cukuru nĩ ũrakorirwo ũkĩruta mũirĩtu ũmwe arĩ na ngiredi ya A- na mũthenya wĩra nĩ arakorirwo akĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Ngana mwarimu mũnene wa cukuru wa Kĩrĩmunge nĩwe John Mburu Mũirũrĩ megũkorwo magĩtwara ciana 45 thĩinĩ wa university, gũkũ akiuga nĩ ũnyitanĩri mũnene gatagatĩ ka arimũ, arutwo o vamwe na aciari. Na kwa ihinda rĩrĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atwĩkĩire maũndũ mega, agatũteithia mũno kĩgeranio gitũ gĩa KCSE gĩa 2025 harĩa tũragĩire na mũrutwo ũmwe ũragĩire grade ya A-. Arutwo othe arĩa tũratwara university mwaka ũyũ nĩ arutwo 25 arĩa othe moimĩte itũũra o rĩrĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tũkenete tondũ arutwo arĩa marathiĩ university nĩ mongererekete mwaka ũyũ gũkĩra mwaka ũcio ũrathirire. Kĩrarĩ gĩkeno kĩnene rĩrĩa arona Wairimũ Karĩmi ũrĩa arakorirwo akĩgwatĩra ngiredi ya A- marakorirwo magĩkinya thĩinĩ wa cukuru marĩ na nyina wake ũrĩa ũĩkaine ta Catherine Karĩmi. Gũkũ nyina wake akiuga arona etĩtwo cukuru wa Mũtira no ndakĩrĩ na mbeca cia gũkorwo akĩmũtwara cukuru wa gũkoma. Na ngire anyitire 353 ĩyo aretaga thĩna agatwĩra tũmũtware boarding school. Tũkiuga tondũ tũtĩna ũboti tũgũtwara day school na rona agĩtĩkĩra na agĩtũigua na kuma form 1 akoretwo akĩthiĩ wega ndarĩ atũconora. Has always been my dream to excel in academics. Mimi kupata A-, it is a proof that even those from day schools can still make it to the universities and they can still do those big courses kama medicine and surgery. That's why I wanted to prove to the whole country and to everybody mwenye anafeel ni kama hawezi, nimwambie hata wale wa day school wanaweza soma pia na wafanye hizo course kubwa kubwa. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ arakororwo akiuga cukuru cia kũinũka nĩ ikoretwo igĩka wega, gũkũ akĩũria aciari makorwo magĩciambĩria. Kĩrĩmunge nĩ ikoretwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Ta rĩu last year nĩ kwarĩ na A- na mwaka ũyũ kwĩna A- ya mũirĩtu. Day schools iria irathiĩ igĩperformaga wega na iria ina population nyingĩ tũkũthiĩ tũkĩmekagĩra infrastructure. Makĩria cukuru 10 cia secondary, both imwe cia day schools na iria ingĩ cia boarding schools nĩ ikoretwo ikĩbenefit na maũndũ ma NGCDF. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ rĩu na maabitha anene thirikari-inĩ nĩ macokereirie mĩhang'o ya kwarĩra mĩbango ya gũcokereria riri thĩinĩ wa ihumo cia maĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho
acerete kuria mwena wa Olorua gĩcigo-inĩ kĩa Kajiado ya rũgongo thĩinĩ wa mũtitũ wa mwena ũcio, akiuga thirikari ĩrĩ o mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ kwahandwo mĩũngũrwa makĩria ma bilioni 15 ya mĩtĩ gũkinyagia mwaka wa 2032 nĩguo kũhũrana na mathĩna ma ũcenjia wa rĩera. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Hau nĩho tũkũrũgamĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ haro-inĩ na JK Jeremiah. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning. Nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 1 rĩu ĩrĩ na ndagĩka 18, na nĩngũkwĩrĩte nĩngũkorwo ngĩtanĩra ciringi 100 no mĩtambo hĩndĩ ĩyo thaa 1 nĩ yagwa na ndĩcokete, koguo ndũkambe kũgeria. Nĩngũkwĩra rĩrĩa ũkũgeria tondũ mĩtambo nĩ yamba kũgwa, ndĩramenyithio nĩ kũgwa kuma gwa Safaricom, koguo harĩa gũcokereria nĩngũkwĩra. Ona ũngĩhihinya *236*2# ndĩraruta wĩra thaa ici, koguo harĩa gũcokereria nĩngũkwĩra. No wĩogeretie ũmenye tũrĩ o mũtaratara-inĩ, harĩa gũcokereria no gũthiĩ tũgũthiĩ nayo na mbere. Rĩu thutha wa ndagĩka nini, ndĩraria ũhoro wa ndagĩka ta 10 na kĩndũ, nĩguo tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na minister kana CS ũrĩa hutanagia na maũndũ ma trade thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩwe Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui arĩ nginya gavana hĩndĩ ĩmwe wa itũra rĩa Nyaikuru. Good morning. Rĩu arĩ thaa cigana? Rĩu arĩ thaa 1 na ndagĩka 19 tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo referee mwenyewe, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ o tũkĩmenyaga nĩ atĩa. Referee kwĩrwo atĩa? Mwarimũ ndirĩ na kaũru. Ndũrĩ na kaũru? Ndĩ mwega mũno. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, no rũciũ nĩguo gũkĩna ũhoro. Nĩguo kũrĩ na mbĩtĩka semi final. Yes. Na timu yaku nĩ rĩkũ thaa ici? Rĩu ona kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo, tondũ timu ici niĩ nĩ irandakaria. Gĩtarũ kĩa na gũkũ ngurumweno rĩ, na gũkũ tũrĩ. In fact ũngĩrora kuma ũrengere harĩa Sudani, ũthiĩ ũguo ringĩre harĩa Kameruni, gũikũrũka na kũu kĩanda no tũrĩ athiru. Gũtikorwo hatirĩ andũ tũronekana ithuĩ. Ti andũ twĩonagĩrwo thĩinĩ wa nakũu. Kaĩ andũ arĩa mangĩkorwo nĩ harĩ jeans rĩngĩ hihi mangĩkorwo nĩ maũĩ makĩria, kana nĩ mĩtaratara yao, kana nĩ atĩa? Kũrĩa mekĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ academies nyingĩ mũno, na kũrĩ makorwo mekĩrĩire mathako mũno, na ũngĩcoka ũrore rĩngĩ rĩu harĩa makuhanĩrĩire mabũrũri marĩa makuhanĩrĩirie rĩ, makuhanĩrĩire na mabũrũri marĩa tũngĩrora kũrĩa ta Morocco rĩ, matikuhanĩrĩire na Spain mũno. Morocco na ngareke tuge atĩrĩrĩ, tigane ona kũrĩ hĩndĩ gwatuĩka nĩ marauga ti Africa, ona gũtuĩka nĩ gwakararirio maũndũ, ona kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno gĩgũkorwo gĩgĩkuo in the next 2 years kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ kĩrakuo Morocco. Egypt nao nĩ waiguo ona tierũ wega othe nginya baithĩte, ona tigane Algeria mareherire rĩ, aya angĩ othe rĩ, Algeria, Misiri na Morocco. Ũngĩrora ngothi ciao na citũ rĩ, nĩ ĩrehanĩrĩirie. Tondũ ũngĩronire rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa marathakaga na Kameruni rĩ, ũkona mũthaki agwa rĩ nĩ mũirũ. Na niĩ by the way ingĩenda rĩrĩ, ona wanjũria timu yakwa nĩ ĩrĩkũ, ici igĩrĩ cina andũ airũ rĩ, Senegal na Nigeria rĩ, ĩmwe yacio ĩkorwo nĩwe ĩgĩtũrũgamĩrĩre ta Africa, nĩguo ingiuga. Thaa ici rĩ, ũkĩrĩ andũ aingĩ rĩ, especially rĩu mena Africa ĩno na gũkũ kĩanda rĩ, nĩmegũkwĩra timu iria menacio nĩ icio cierĩ, na andũ marahoya rĩu at least ĩmwe yacio ikinye final. Yo ĩgĩturwa. Rĩu Nigeria nĩ makĩwete 2013. Ũguo rĩu kũronekana kũringana na marathaka rĩ, nĩ mena ũhoti wa kuoya gĩkombe gĩkĩ. Mahota gũcio no matuĩke rĩngĩ nĩ megũkĩhota gĩkombe gĩkĩ. No anyway nĩ tũgweterera tũkĩona maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩhana. Asante sana. Okay.
nĩ tuba wa mathako. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru. Na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgĩthiĩ 1-1 ho nginya iharo-inĩ citũ tuonera ciana cia atumia iria garĩ kondo mwana gwĩtung'ĩre thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu njorua ya mũthako wa ndati thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa nĩwe David Munywa ũranatigire andũ aingĩ mathamĩtie kanua ta thubana namba 8 nĩ ũrĩa arahotire njorua ya thĩ namba 18 Mike Dideka hĩndĩ ya macindano ma athaki ngũthi marĩa marĩ mũciĩ-inĩ wa London mweri mũthiru. Nĩ anatarĩirie mwandĩki witũ Joseph Wachira ũrĩa ategũtigana na wĩra wake wa gũtheca ng'ombe cindano cia ndigana na nĩyo gũthiĩ na mbere na gũthaka mũthako ũyũ. Kĩrĩ gĩikaro-inĩ kĩa Luta Kabati Kandara gũkũ Murang'a kũrĩa nĩkuo ambĩrĩirie thabarĩ ĩno yake ya gũthaka ndati thutha wa kuonio mũthako ũcio nĩ mũratawe mũteti kuma Maragwa Cyrus Ngugi, na kũrĩa na hau kabere we atũire athakaga mũthako wa pool table. Munywa na ũrĩa ũkĩte gũkũ gũcokia ngatho arambĩrĩria na gũtarĩria ũrĩa ahotire kũhota mũthaki Mike Dideka kuma bũrũri wa Belgium ona thengia wa gũkorwo ambĩte kũhũrwo seti cia mbere igĩrĩ. Kuma Dideka rĩrĩa akoretwo na point igĩrĩ mbere yakwa ndamenyaga tũtarĩtwo nĩ mũthuri tũrona nafasi. Munywa na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ wĩra ũrĩa arauga kwamba kũiga keheri-inĩ kwa ihinda nĩguo kwamba kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩrĩa ĩroka ya ndati. Oho agĩtarĩria ciĩgiĩ kĩgi kĩrĩa kĩambire kũmũmba ũthiũ-inĩ hĩndĩ ya mũthako ũcio. Kĩgi gĩtingĩkora o ũguo gĩoka ũguo no nginya ũke distract, koguo ona kĩngĩambia thura-inĩ yakwa na thaa ici rĩ, the only thing is to be calm and just let it do whatever it does. Nĩ gwĩkĩra mwerekera wakwa mũno kwĩ ndati no tikuga atĩ nĩ ndiganĩire ũhoro wa veterinary. Ndĩna bũrũri wa kũrũĩrĩra kĩndati na ndĩna continent also kũrũĩrĩra kĩndati. Ĩndĩ hihi nĩkĩ gĩathire na mbere ikereka-inĩ rĩa kerĩ harĩa ahũrirwo seti 3 hatarĩ macokio nĩ mũthaki kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩwe Kevin Doet. Mũthũngũ ugaga experience is the best teacher. Gũkorwo atĩ tũtirĩ twathiĩ rĩngĩ gũtirĩ mũkenya ũngĩ ũrĩ wakorwo hau rĩngĩ tiũĩ potential ĩrĩa tũgĩkorwo nayo nĩ ya playing part. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũthaki wa ndati thĩinĩ wa Africa nĩwe Tony Kimani me hamwe na Munywa makiuga Kenya nĩ ĩrabatara kũruta magũrũ ngũnia harĩ kũhĩmbĩria na kũhe kĩgĩna mũthako ũyũ wa ndati ũrĩa na hau kabere ũtarahĩmbĩirio mũno. No oĩ mũno thirikari ĩtũteithie ĩtũhe support ya either nĩ boards na mbeca na cia kũgũra equipment na go support kĩrĩa athaki. Inoro FM tufa wa mathako kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Wingback Joseph Wachira. Na tukiuma kwa mũmono ũcio wa kaunti ya Murang'a tuthiĩ ũmwe kwa mũnginya kũrĩa gĩtũri-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa kĩrabu kĩa Real Madrid nĩ kĩrerire nyabara wao na mũthaki wa Watene Xabi Alonso akarĩa na mũciĩ takũi ona oho kũihũrithia ithenya rĩake na mũthaki o wa tene wa kĩrabu gĩkĩ Alvaro Arbeloa. Ũgarũrũku ũrekĩkire thikũ ĩmwe timu ĩno ya Real Madrid makũnjwo ta kaimati na gũtanũkwo nĩ timu ya Barcelona na gĩkombe gĩa Super Cup kĩrathiĩ na thũ icio ciao kwa ihinda. Alonso arakoretwo na kĩrabu gĩkĩ mĩeri 8 tu rĩrĩa oire wĩra ũcio kuma kũrĩ Carlo Ancelotti na kumanagia na hau kĩrabu kĩu kĩrahiũrĩgio ta irinda ituĩku mũgucũki na kũrĩkia marĩa kerĩ kĩmera gĩthiru na matigĩtwo na point 4 nĩ timu ya Barcelona. Harĩ na maumĩrĩra marĩa marakorwo maronamo nĩ gũkorwo makĩonwo nĩ timu ya Paris Saint-Germain thĩinĩ wa gĩkombe gĩa Club World Cup kinyĩrĩra semi-final makĩgũthwo nĩ timu ya Atletico Madrid na mũigana wa ngolu 5-2 hamwe na ngucanio ingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ timu ĩno ĩnyitĩrĩire namba 8 thĩinĩ wa timu iria irathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League na no guo ndũrĩ ũgũkorwo kĩonania hihi kĩrabu gĩkĩ ũrĩa gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Na ũguo nĩguo gũkĩrĩ ũguo referee aratwĩra atĩ thĩinĩ wa mũbira nĩ ũgakorwo nĩ wandĩkwo ũkabutwo rĩu kĩrabu kĩa Real Madrid nĩ kĩrakĩeheririe coach ũcio. Rĩu rĩ nĩ wega ngũmenyithie maũndũ marĩa makoragwo marĩ mega na reke nyambe ngwĩre nĩ ũkoretwo ũrĩ wa thĩinĩ wa Sanlam Kenya. Sanlam Kenya nĩ ĩkoretwo ho na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ insurance ya mwanya mũno ĩkarangĩra indo ciaku na njĩra njega mũno. Ino niwe koragwo ĩrĩ the largest non-banking financial service company in Africa. No rĩu rĩ Sanlam nĩ yambatĩrĩte makĩria
riu igoka nginya mabũrũri 27 thĩinĩ wa Africa na ikanyitana na igetwo Sanlam Alliance. Riu we urari Sanlam Kenya, riu iretwo Sanlam Alliance General Insurance, na ni undu wa gitumi kiu ikagacirithio makiria na igakorwo utungata wayo riu ni mugaciru makiria, undu uria urateithia gutigirira ati ona we wita muigithia na we wita umwe wa Sanlam riu uri thiini wa Sanlam Alliance na maundu maku magoka wega makiria. Uguo niguo thi koraga, uguo niguo maundu mathia magicenjagia, thi gathie gikuraga. Koguo ngikora ari thiini wa Sanlam, riu iretwo Sanlam Alliance, neno niyo General Insurance iria nene muno thiini wa Africa kihinda-ini giki. Uri kuona ni yahutia bururi ungi nongi, mabũrũri 25 menya riu we handu hega. Good morning, thaa 2 ni weno na ndagika 28, thaa 2 na ndagika 28 ni wega tuthie na mbere tukinyitanagira na ihinda ritari haraya ni tuko tukinyitanira na muhia wa Maina, twambe tukinye biacara-ini o nigetha tukorwo ninge tukinyitanira na uria wari governor wa Naikuru Mheshimiwa Lee Kinyanjui. Good morning, thinacara riu kana thaa 1 ina ndagika 29. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Rere urimi wa kahua wamberirie kuguciria umithio munene kimuhuko, thirikari kugerera kambuni ya thuguri ya kahua ya KPCU ni kinyanirie mutaratara wa kunyagia mingurwa ya kahua kuri arimi. Timothy Mirugi, murugamiri munene wa KPCU, akiuga kinyagia riu mingurwa milioni 1,600 ni tambitio kuri arimi bururi-ini. Matanyo maitu ni ati rute kahua hau kuma haria kari in terms of production kuma 49,000 metric tons tugatware onoko ni 150 thutha wa miaka ta 2, na kumania na hau tuthie tuongereire kinya tukinyire neighbors aitu ta Ethiopia aria mena almost 600,000 metric tons. Na kuona kahua ni kambie kuhandwo ni arimi nginyagia kuria gutari kwagia kahua, thirikari ni yambiriire mutaratara wa gutambia mathomo ma urimi kuri maabitha ngirigasha matura-ini. Guku Mirugi akiuga marihi ma kahua mwaka uyu ni megukorwo mari iguru gukira mwaka muhituku. Alitari ndiona ta guko na bei njega nginya gukira icio arimi mararihirwo nacio, na ni no njuge ona ugaruruku urehetwo na coffee reforms ici cirehetwo ni thirikari ni cicangire gukorwo ati murimi ni arakinyirwo ni mbeca njega. Koguo ingira murimi reke atuge kahua gake wega, akahe kiria kiagiriire na ni akuona grade njega, kahua ni gakorwo na mucamo mwega, ni gakorwo na mbeca njega. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ni yareire mitaratara ya gutigirira matura maria matari na hinya wa thitima bururi-ini ni magia. Mwandiki mkaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira niwe uheanite horo uyu hindi ya kuruguria tafari ya utambia wa thitima kuri micii 7,377 thiini wa kaunti ya Embu. Tafari ire kuhuthira muigana wa ciringi milioni 805. Gugikinya mwisho wa mweri uyu na February March ni ukuona a lot of Kenyans across the country ginya gicigo gitu gia Kirima. I want to assure you that we have pushed REREC na KPLC nundu wa procurement of materials, and we are going to start receiving many more, not only what you have seen today but many more, and the entire country, the entire area ya gicigo gitu gia gatagati is going to be a beehive of activities. Ngorono ya wonjoria. Ripoti ya rũhonge rwa Ndari Blaza Media Lab, kambuni ya PwC na UNESCO niciwetete huthiri wa nenda cia kiriu kuri a Kenya gukorwo cangire muigana wa ciringi tiririoni 1.27 thiini wa utonga wa bururi. Ndeto no yumiritie riri huthiri wa nenda na miaka ya mawira irathie na mbere kuongerereka. Ndeto no yumiritie riri kiama kia huthiri ya nenda-ini cia kiriu kia Bloggers Association of Kenya nikio BIC kirahariria ngoga cia aria mekuranire kurehe mugaruku ma gutetera miaka ya mawira kugerera nenda cia kiriu. Nda ripoti ya mwandiki witu Weru wa Mwangi. Na macina matuko mathiire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM.
Kujipanga na CoBank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Meri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Yes, ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Sanlam Kenya rĩu nĩ yambatĩrĩte mũno makĩria na ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra insurance ĩno rĩu ĩretwo Sanlam Alliance General Insurance. Nĩkĩ kĩratũma nĩ andũ magoka hamwe ĩgakorwo ĩgĩkũra makĩria, mabũrũri ningĩ makenyitana kana mabũrũri ningĩ makongererwo, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu insurance ya Sanlam ĩrĩa oroĩ harĩa kabere rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Hihi ũrĩ ũmwe wao, no tũrathiĩ tũgĩkũraga, bũrũri no ũrathiĩ ũgĩkũraga, no tũrathiĩ tũkĩnyitanaga. Rĩu Sanlam ĩretwo Sanlam Alliance, na harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ wega ngoro ngĩkũmenyithia ndeto ĩno, tondũ Sanlam Alliance nĩyo insurance ĩrĩa ĩtongoretie ona to gũkũ mũhuro ũyũ wa Kenya, nĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Sanlam Alliance. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo ciaku na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Alliance ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra we na njĩra ciothe. Sanlam Alliance tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku. Ciothe ciĩ handũ hamwe. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2 yatigaria ndagĩka 26. Toria ngũkoretwo ndakwĩra hau kabere ikĩhanda thaa 1:30 nĩ tũgũkorwo na ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa itũra rĩa Naikuru. Kaunti ya Naikuru nĩ kaunti ĩmwe nene na kaunti ya mwanya, na no tũgũkĩmũria nginya hihi areciria atĩa kana no arĩtungatĩra andũ hĩndĩ ĩngĩ. No Mheshimiwa Lee Kinyanjui rĩu nĩwe ũkoragwo rĩ minister thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Dr. Ruto. Tũkĩmenya maũndũ mamwe merĩ matatũ matiganĩte. Kwĩrwo atĩa Mheshimiwa? Nĩ wega mũno na njuge nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ ha mwaka mwerũ, na mũno makĩria tũkorwo tũkĩaria marĩa makĩrĩ mwena wa wonjoria na biacara, ona moteti mothe no maitũ, koguo nĩ gĩkeno kĩnene. Otherwise Naikuru kwĩrwo atĩa? Naikuru nĩ kwega, kwĩna thayũ na nĩ kurĩte wega, na ngwĩciria thigũkũ nĩ andũ nĩ maragĩũkire wega arĩa makoragwo me kũraihu, koguo tũkiuge nĩ tũkoretwo twĩna ihinda rĩega rĩa gũkorwo twĩ matũra-inĩ. Nĩ wega mũno CS kana minister. Na rĩu ndiũ kana ũngĩtwĩra atĩa wĩra nĩ ũrarutĩkana, nĩ mũraigua mwĩ harĩa ho kana ndũ njiguaga gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ minister nĩ ũmwe kuna gũkũ nja nĩguo kwĩragwo na nowe minister rĩu au ndiranyita hau ndũranyita ndĩrauga no ũkorwo ũrĩ minister no nĩ kũrĩ kana CS no nĩ gũkĩrĩ CS ũngĩ mũnene rĩu ũkorwo rĩngĩ hihi na ndũmenyaga mũthako ũrĩa ũrathi. No njuge ingĩaria hakwa na my experience mwaka mũthiru nĩ atĩ kuma ndaingĩra ngũkorwo ndĩ mwaka ũmwe, actually 19th of this month, koguo ndĩna mwaka ũmwe, no maũndũ marĩa mothe tũthiĩte tũgatwara kana tũkaria kana tũgacira gũtirĩ ona ũrĩa ũmwe ingiuga atĩ ndwarũrirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na wĩra wa minister nĩ gũ consult na different stakeholders, ũthiĩ gathiĩ ũkauga haha tũrarĩria ũũ na tũkwenda ũũ, barabara ĩno yaramio nĩguo biacara ciũke gũkũ na gũkũ kũngĩ, maũndũ megiĩ thayũ. Tarĩu kuma haha ngũkorwo ngĩaria na ahũri a biacara gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa ũguo nyũmba iragũire na tũtingĩenda confidence ĩgwe, koguo angĩkorwo hena any recommendations cigũka nacio nĩtũgũcitwara na mbere. Koguo no nyende kuga atĩ niĩ ndana serve also in the Kibaki government and other administrations. Koguo rĩrĩa hena ũndũ na tikuga nawe atĩ every proposal watwara is right, na nĩkĩo gwĩ cabinet, tondũ cabinet na andũ maumĩte all sectors, ageni environment, ageni education,
again defense niguo riu ndeto yare hau regakiario ni andu othe and what is best for the country igakioyo kumanagia na hau koguo ni at a personal level no juge recommendations kana maundu mara mothe tukoretwo tukirehe including on ma devolution maundu ma peace international issues trade mothe ni makoretwo makioyo na njira iria yagirire ni wega muno tatwire docket yaku ya trade yajitie hanega kinya hakana nigetha nginya mundu wothe urenda gukuria ri kiuria ri amenye kana ni akuria CS uria wagirire wonjoria ni haria mundu mama bogai wonjoria ni mundu uragira indo China wonjoria ni mundu wina kiganda yajitie hega kinya ha habere ni kwamba kuga ati ministry no miaka mingi kuma hindi ya Moi later hindi ya Kibaki koretwo igicenjia kuri hindi ya tourism and industry yes kuri hindi ya industry peke yake no riu yatukanirio trade investments and industry yes trade ni otwetaga wonjoria biashara kogo mundu wothe ureka biashara Kenya kana ni ya matatu kana ni ya microfinance kana ni insurance othe ni wira witu ko tukirora environment yo yes na no juge undu uria munene muno tukoretwo tukirora in that sector ni horo wa kindu gitagwo pending bills tondu gutiri kindu gikoretwo gikiojia ahuria biashara ta bia citari ndihe muno ni thirikari county and also national government yes na ira ni ndirahurirwo ni umwe wa former minister arajira onake kwindi arari mwena wa Kiambu na aratumoni anake aku Kiambu makiuga ati tukorwo tukirora ndeto yo tukiuge mwaka uyu budget ino nitwekirie 80 billion shillings ya kuri handu aria mari na 10 million and below na thina uria ukoretwo wiho riu na mahituku mahitukite ni ati county governments and also partly national governments ni makoretwo magi procure beyond their budgets oko budget ya nyine ya 10 billion muga procure at 15 billion ni kuga mwaka ucio mwatigwo mwina a pending bill of 5 billion yes githurano gioka gwatuika ningi bills ici ciothe cia tene pending ria ganirorwo ti cia ma na maundu ta mau mothe no andu aria turauga turorero cia uri na no andu a matura maitu mundu ucio athiete akoya bia cio vengi agatiga taito yake koguo hakorwo hena thina muno koguo matura-ini maitu the issue of pending bill is a critical issue na nitugukorwo tugietha na nikio rona thirikari iki emphasize kaundu kareto EGP yani procurement within the government ni undu riri nduga procure kindu gitari bia-ini cia thirikari tondu kaundu aka kwirwo thi thondeke barabara iria warikia guthondeka wiragwo tutire na budget ya barabara iyo koguo nake mundu ucio tondu capital yake amitwarie barabara iyo ri kana cukuru ya thondekire kana thibitari ya thondekire nake agakorwo thutha koguo the broader macroeconomic position ya bururi na uria tungihota guteithia wonjoria guthondeka markets na ngwicira no andu ingenda ku emphasize muno tariu ni tura negotiate na mavururi maiganona kwa njia China na no njuge ati ni tukinyitie handu ha gwikanira kirore na China niguo irio citu kana ni avocado kana ni kahua cithiage bururi wa China hatari na any tariff hau kavere ni turai na thina munene tondu Kenya ni a middle income country noguo ni kuga ni tura attractaga 10% levy into China no mavururi maria mothe turigishanetie namo ma Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi aciothe ni least developed country koguo nao marari at zero uguo ni kuga our exports to China shirari disadvantaged because we are a middle developed country koguo ria munene wa bururi athire China ni twaririe na munene wa bururi ucio na tukiguithania Kenya ikorwo at zero tariff koguo ni negotiations ici koretwo igithi na mbere na njuge bururi wa China ni bururi munene muno mage avocado itu kana kahua gaitu kana mashani maitu ona at 1% or 2% tutigihota kuhunia bururi ucio koguo ni ikinya inene muno na ucio ni undu ugukorwo ugiteithia aikari a matura maitu mothe na koguo kuma hari tugukorwo tugiethana na cooperatives na SACCOs tukathi tukanyitana na magavana Kiambu Murang'a na kuria kungi guothe niguo tuhote gukinyiria ndumiriri ino kuri aikari itu na muno makeria also gukiuga ati tariu interest rates mavegi ni ukuririkana mwaka muthiru erari 19% 20% na nitukoretwo tugiruta wira na Central Bank kuona uria tungihota guikurukia interest rate tondu interest rate ciguru
mundu renda guthi gukomba njika biashara gake kana aramie biashara yake nake ndangihota na ni wega kuga ati riu ni tukinyite almost 14% interest na twina muhoko hi mwaka uguka ukinya gatagati ni tukorwo twi around 12.5% ne gukorwo a historic low koguo hari ona maundu marekeka mwena-ini wa iria tungita the broader trade area in the area of industry reke tutanauma hau tondu no tuguthii hari kiuria ndio kana niwe ungiurio kana ni minister wa urimi macani ni maragwetwo muno na makagwetanio na bururi wa Iran na gwatuika nginya kuri mundu muohe miaka 40 Iran no Kenya gutire thina na thoko yo ni tutete ya Iran na thoko ya Sudan niwe nguria kana no na ni biashara tuge kiuria kino gicokio ni ithuothe no typically agriculture grows and trade markets the products of the country. Yes. No ni wega kuga ni kwari no maramari or unfair business practice between ahoria biashara a Kenya na ahoria biashara a bururi wa Iran. By the way, tatutaririe wega hau ni ate hathi. So riu bururi wa Kenya mashani maituri ni makoragwo makuitwo na njira ya iguru muno ni mucamo wamo na nimo matumiragwo ku blend kana kuoya magi bururi magi iguru kugo ni ma high value riu gukiria ria makioire magioka makioya mashani ona ma low quality ma low value na maria matari maguku no mothe makiarikwo ni ma Kenya na ni ma grade ria kiagirire ndiguo makinya kuria ni makionekire thutha wa kahinda kaigana ona uguo tiguo kuri na kwarumiriro gukiona ni hakiri na maundu magikikite tungikiuga mokora unfair or unethical business practices maumite mwena wa Kenya tuga ni mwena wa Kenya na kunyitanira na aguri ya mwena uria ni tori ungigura kindu no kilable differently na therefore ukendie at a higher price bururi ucio koguo tuge ni both sides no mwena wa Iran aria mahusikire ni mohirwo miaka mingi muno miaka 60 yes no ni wega kuga guku tutikire twahota gukinya hau hakuhana no thirikari ni ikoretwo ikioya ikinya no ni wega kuga atiriri gwiciria no yakomenya bururi wa Iran ti bururi hihi ukire na demokrasia mau maingi muno koguo na aria mahetagia mona ni maitagwo ni mekagwo atia na hatiri kundu guthii guku nui ono ngiuga ni kwenda gwa kabara uramba gutwarwo igoti-ini ono ngiuga ni ugwika atia igoti riri gakwira koguo ndageria kuga atiriri Kenya is not like bururi wa Iran ati uri ungithi woe mundu muthi umuikie thiini miaka 30 miaka 40 ni athire igoti riri ukiuma riri ni uthire riri ringi no ni undu uguo na ithie tugakorwo tugite biashara no ni wega kuga the existential threat iria tukoretwo twinayo mwena-ini wa mashani ni ati anyui aingi kana anene a mashani muno me mabururi maria kaingi makoragwo mena maundu ma hihi ma thayu maundu ma governance kwina ngahiha koguo ngirora kuma Sudan uthie Pakistan uthie Iran uthie Egypt uthie mabururi mau mothe ukora na kuni ku shai unyuagwo ona ndukurio kanirenda shai waikara thio kamboka nayo shai no ni undu wa ukorori kwina those upheavals ni market citu ni ikoretwo cina a bit of turbulence no uria tureka twita thirikari ni gukorwo twina multiple market options niguo riria guku kwina thina twina guku tondu tutithwe responsible ukirehe thayo na maundu mau mabururi mangi no ithu ikira turenda tukorwo twina multiple markets niguo riria kwina thina thoko imwe twikuria kungi tariu bururi wa Oman is one of our big destinations ya mashani ningi mwena wa West Africa na kwa mashani maitu no maranyuo na no nyende kuga matuko meguka tondu ntukuhingura kinya thoko ya China ningi ntukurwo twina higher production koguo twahingura mathoko muno na arimi magakorwo mena a higher demand na makongera their acreage niguo riu na ithuĩ tuongerere utonga witu na ciana citu kana anake itu mone mawira CS ri Kenya njui thoko ya Iran ni irorire kana ni gacoka hihi tuge minister wako ni erega guko na tugituma delegation niguo maundu mau makorwo makirorwo no ni wega kumenya bururi icio niguo wina sanctions sanctions ni kuga ni undu wa haro yao na
US niguo ikoragwo kwina maundu mau, koguo direct trade ringi ni remaga ona ti undu wa maundu maitu. Direct trade ni koragwo ndungioya bia riu ati uge ni watuma bururi ucio tondu bururi ucio we under sanction, na ti wega kwaririria mabururi mangi. No uria ngwenda kuga ni ati mabururi maingi maria turaruta wira na mohoro wa macani ni undu wa maundu mau, ringi wakora mwe matiri na currency, ringi gutiri na thayo na maundu mau. No uria turenda ni gwika kindu gitagwo market diversification, niguo hamwe tuoja mwena umwe tugakorwo tuguthi kuria kungi, na ucio ni wira wa Kenya Tea Board, ni wira witu, ni wira wa Keproba and all these other entities thirikari ihete ya kuhingura thoko ingi, na nikio ri turathi kinya mwena wa China niguo thoko icio cikorwo cikihinguka, na riri hagia na thina mwena umwe arimi itu makorwo mena alternative. Ni wega muno CS Lee Kinyanjui. No murimi wa macani ni aroria thoko ya Sudani na ni yari nene muno, nayo hihi ikinyite ha na ni ate hathire ya macani. So ni wega kuga o uguo ndagweta macani maitu ni undu wa gukorwo manyuagwo kundu kwina ngahiha here and there, ni gukoragwo kaingi na kaingi mabururi mau namo magia na mathina mao ringi makana ta matu moka kinya ku affect thoko citu. No uria gukiri ni ati ona gutuika ni twate thoko iyo ni ati amwe ao maragura through Egypt na mabururi maria mangi turatwara macani maitu ku, koguo no tuge the direct market no ikorwo ni yurite, but subsidiary markets iria iratwara kinya ku na cio cikiri oho. No twenderiria kwina thayu biashara ni irutikaga na ikaruteka wega, na ningi ni undu wa kindu kiu ndagwetagia currency ukoraga kana ni Egypt kana ni Pakistan kana ni ku kaingi thina uria munene ukoragwo ni ati twatwara macani there's dollar challenge kana payment challenges. So koguo there are all those issues turageria kurorana nacio, but for now I would say most of them ni hindi turahota gukorwo tukiresolve niguo both the currency is available. Ta Egypt our biggest problem yari ati wedia no weterere 120 days bia cia kuitari irariho tondu matiri na currency yo ya dollar. So we are also trying to work with other Africa-wide payment solutions niguo no tuhote kurihwo in our local currencies. Ni wega muno muheshimiwa. Na hari muhiama maina aramenyithia ati muthenya wa Jumatatu mundu gwitwo President Trump ni augire bururi wothe uri rutithanagia wira na Iran ni uri huragwo igoti ningi ria 25%. Ngugiciria hau tukiri handu haceke. Gwiciria kaundu karia ingienda kugweta ni ati ithuĩ tũrĩ a Kenya othe no mũhaka tumenye nĩ rĩu kaingĩ turoraga bururi internally. We uma Kiambu, we uma na gũkũ, we uma Meru, ũguo tũtirarora beyond Kenya. No nĩ wega kuga ati the global geopolitics kana ũrĩa thĩ ciothe kũhana nĩ hĩndĩ ya wĩhũge, nĩ hĩndĩ ya emergency. Tondu rokera umuthi guthiri u umuthi riu tari no waigua ati bururi wothe uri rutaga biashara na Iran ni marekoragwo na tariff rucio ndu uria gugathie na ndu ni kugogakorwo, koguo no tuge ati mati mahinda ma kawaida na biashara ikirutwo hindi ya wihuga nayo no also very complicated. Na to biashara ona siasa tondu turarie horo wa hindi the biggest global power nayo nirakionania hinya wayo in a way itari yonekana. Wiki rahitukire ni maraugire ni mauma all United Nation agencies, kana ni UNEP kana ni kishiothe ni mauma na headquarter ya institutions ici marauma ri cikwao bururi wa city ya New York kwao. Koguo tugatiri mati maundu mari mekeka ringi, koguo na ithe tukivanga maundu maitu ni wega tumenye turi within the umbrella of uncertainty kana hindi ya wihuge at an international level. Ona kiuria riu ngiria ngukunyitithania na kio ri GATT ni rutaga wira, General Agreement on Tariff and Trade ni rutaga wira na niyo tutaga WTO. Na ni kuo riu tutwaranaga riu bururi uyu kauga ane mara infringe ona wa trademark ane marekire atia riu ni ta kuri igoti riu mau mothe ri the big brother ni auga ni uma ku koguo ni atiga ciana ku oria mugeka mwike na ku one mehera koguo turoga ni he ukorwo na turbulence dire tungimita yani kihukanio kiugo kahinda ge kuhana tage guko guo no na tungiona maundu mara marekikire South America na no wega kuga ati South America is one of our biggest competitors. Tukirora kahua karia kaingi karia aria tushindanaga nao kaumaga Colombia, Brazil na Costa Rica.
tuoko horo wa mahua Kenya niyo ya the fourth biggest ya mbere ni Netherlands, ya kere ni Colombia, Ecuador, alafu Kenya. Nona riu agere aeriri ni South America. Riu nakuo kugigea maundu mau mothe makihana ta mangiuka na kuuri na oneko affect our global market demand and supply. Ko turageria kuga ni hindi turbulent, and we need also to gekama biashara shitu, to gekawa politics, to geka tokoro to cognizant. These are not normal times. Koguo na njira nguhi mawatho ma WTO no uge Big Brothers me hatikaine tondu riria riu mavururi manene kana vururi ria munene piu uria we no toga munene piu ukuma igoti-ini riu ni kuonania marenda cooperate outside the rules. So koguo ni he gukorwo he na a period of uncertainty tondu riria andu tita uria family gikoragwo na get together niguo kuheka undu mucio areka koru ri agakirwo handu gacoke gwiko na hani urahitirie no riria oga ndugoka micemanio iyo ri ni kuga you don't care uria mukauga ri muge na riu ni tuguthiaga ruhonge wa mbere twanjiririe na rwa trade na hari mundu uranjuria kiuria atiriri mabũrũri ma turigainie ma Kenya, Uganda na Tanzania ni maimportaga ngari ngurakuru gukira Kenya, na ngari iyo ngirora uringithanie na iria tukoragwo nacio thiini wa Kenya no njereru gukira nyingi njarope iria tucamanagia nacio bara. Hindi ya mundu uria wari mbere yaku wetagwo Munyari nake ni endaga kumenyihia makiria yuke miaka 3 riu turi miaka 8 na andu makauga kaba yuke miaka iringithanio na Kenya na Tanzania nigetha tukorwo turi open. We mawoni maku ta thirikari ni mariku? Undu wa mbere ni ati vururi wa Kenya nduri at the same level of development na mavururi mau mangi. Na ithui haria twagirwo gukorwo tukirora ni tariu vikiviki ciukite nyingi muno, imwe ciratumira betri na maundu ta mau. Ungirora vikiviki yo wiuria niki gitangithondekerwo Kenya ndukuona. So it can be made in Kenya. Betri yo no ithondekerwo, ivatiri rathondeka itangi ni possible, taeri no ithondekerwo guku. Koguo Kenya ikoretwo ina meciria ma kwiyuria atiriri niki tutangithondekera vikiviki ici ngari citu na maundu ta mau uguo. Na koguo policy ira twina wetagwo automotive policy irageria kurora oko ni kirori kwa mfano we marori maria me barabara-ini no kibina chases yukaga kana bathi yukaga tu na engine kuku gitugethondekera na gutire mukenya utamionaga kai engine karathi gegatheri manyanga ici wonaga guku tauni ni ngari twithondeka ngari ici cia tourist wonaga ici ndaihu nacio 40% is made here. Koguo kiuria vururi urenda guthie na mbere ri ndukoragwo kiuria uri importaga mo ukoragwo kiuria atiriri ingihinga ngari iria iroka ri no hote gukorwo na gakari gakwa, no hote gukorwo na vikiviki yakwa. Na ningi tukera makambuni maya manene ati the more you have local content tariu toga ngari yo ya tourist ri ina 40% local content. Koguo thii tukiona ri ngari iria ina local content yagirwo kuriha less tax than ino yukire a complete. Tondu ino ina local content ni atiga ya he mundu we muthuru wa wira, ni atiga ya he mundu thondekaga ite wira, exhaust wira. Bathi nayo ungithie guku ni kuona makambuni maria mena body building companies. Koguo vururi urenda guthi na mbere ta vururi wa Japan, the biggest economy is about auto industry. Koguo ithui tukirora matuko meguka ni kwiyuria how can we support, na twina 13 billion shillings turavanga niguo tuhote gukorwo tugifund mundu wothe ungenda gukorwo akianjia kiganda gia gu support the auto industry. Kana ni betri uri thondekaga, kana ni ite cia ngari, kana ni filters uri thondekaga, anything to do with the auto industry, we have a ring fenced facility ya guguteithia kwanjia kiganda kiu na wandike anake. No hau neho mundicaga mwita thirikari kana mutuciticaga muri ta Kenya tondu riri gutire bururi uri wakura utari cuma thiine wa thi na cuma tutire na ingioneka ri no nginya kungikorwo na energy njiganu, thitima njiganu. Thitima eno tutire no yonekire ri kugerera nuclear gutire na no theri hari ka deadline ungiuga Kenya ni gakura na ikorwo na cuma ciayo. Bururi wa Japan ucio twagweta ri niguo thondeka ngari iria nyingi piu
tariu raba na niwe githondekaga tairi ri ni mari matiri yes iron ore eyo turagita riu shuma ni mari matiri kugo they import in fact they import parts tondu gukora part imwe thondekeirwo Malaysia ingi thondekeirwo ku igoka igathondekerwo kugo turageria kugatiriri ringi no ukorwo wina labor no nduri na energy no ukorwo wina energy no nduri na the technology. So if you have one or two, the others you can be able to find a way of building on it. No nyede kuga in terms of energy expansion and the costs. Kenya even in terms of nuclear energy ni udo turarora, geothermal ni turarora na nikio uraigwa tukiuga atiriri nigo Kenya ikinye the next level. Nitukwendo to gutashukio ira tukore tugitasha nitukwenda kuwa ikinyaine na nene to be able now to supply energy infrastructure na maundu mothe niguo bururi uthi haria wagirire no hau ngorunge hanini tondu tari ungirora bururi ta kuria glass kuri hindi mathondekaga meri nyingi muno magacuma bururi ugwitwo South Korea ri ugikorwo wina cuma nyingi ugitongoria hari guthondeka meri wona naguo China yamenya ri riu niwe iratongoria meri na iguru ri ogwo ri Japan ri by the way no ngirora rori iria nyingi cie barabara Japan nao ne kuhetokwo ni China tondu China ina cuma koguo na njira nguhi haha energy ri urahona ate no tutirauga ati tuthondeke ngari citu niguo tuthukendie mabururi mangi the first one is just for internal consumption. Yes, to importaga ngari over 70,000 every month koguo every month 70,000. Yes, ko ngari icio ngikoro irathondekerwo gwitu na Ikuru kana Thika kana kuria kungi. Yes, ungikora o ngari imwe ina parts maybe ta 2,000 every item by item. Each item is an industry by itself. Yes, so ungi multiply industries icio ciothe bururi kana ona nika probox gathondekagirwo Kenya tugiota gucinja ko turageria kuga atiriri mabururi mamwe ta mauturagweta ma Japan no makorwo mena kindu kimwe, but when it comes to labor they have a very serious labor problem. It is declining koguo kwina andu akorwo ingi gukira aria nyinyi koguo gutiri bururi wakorwo na indo ciothe itigu kuga kuria kwi mwaki gutiri mutu kana gutiri muiko kaundu thaka uguo. So the point is use what you have to get what you don't have. Ni wega muno ni thaigire irehanda na twina CS wa maundu ma wonjoria na iganda thiini wa Kenya kugerera 22989 korwo kinyandikira nigetha ngorwo ngimenya kiuria kiria ungienda gukorwo ukiuria CS Kinyanjui. 22989 niyo namba yakwa ya SMS. Riu ndirona tha igiri ni ciahanda na ni wega ngwire ati mutambo wa Changamkia Krisi ni warikia gukorwo gicoka na ni undu wa gitumi kiu o uria tukwanjitie mbere ciringi nuthu milioni ni tha 4 yatigaria ndagika 5. Riu ya thimo yaku ni ukuona ne wacoko hinye *236*2 ngikuhoere Ngai na rikoro wa mukira ciringi ci nuthu milioni. Inoro, mogene motare. Rucini rwega ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wotugi notana Inoro FM. Aya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Aramati ihumo cia mai kuria mwena wa Kajiado Ukabini ni meraneirio nyitaniri wao na thirikari hari kuhurana na mathina ma gucenjia kwa riera. Moigite hamwe na makinya maria megutacukia ni kugacirithio handi wa miti mutito-ini wa Ololua niguo gucokia riri waguo. Maheanite ndumiriri ino giikaro-ini na mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Ephantus Kimotho nake akiranira mibango ya kwenjera muingi ndobori cia mai niguo kuhurana na thina wa aikari gukorwo makigumirwo ni nyota munene wa mai. Mwandiki itu kuu mwena wa Ukabini wa Shuka wa Kiarie niwe uratuhinyiria uhoro uyu.
Mutito-inĩ wa Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmũtho marĩ na anyiti itemi angĩ macemanĩtie na ikundi itiganĩte iria irutaga wĩra wa gũthondeka na kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Ololua. Kĩmũtho augĩte itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President Ruto kĩa ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2032 nĩ nginyagia ndereti yegemainie na gũcokereria kwa mĩtitũ ĩngĩkĩrĩrwo na ta ministry yake mehokeirwo kaunti ya Kajiado na ya Kiambu. Ministry ya Water, Sanitation and Irrigation nĩ hetwo through the 15 billion tree strategy ya gũfaina horo wa climate change nĩ tũhetwo county igĩrĩ iria tũkorwo take leadership ya forest restoration na one of the counties nĩ Kajiado County na ĩngĩ nĩ Kiambu County. Mũthĩ tumaha Ololua Forest twenda kũnyitana na community yaha tondũ one way ya sustain forest nĩ make sure nĩ mũraruta wĩra hamwe na communities. Kĩndũ kĩa mbere tũkĩta gwĩka ũmũthĩ nĩ gũthikĩrĩria challenges iria community community forest association menacio na nĩ matwĩra atauga no mende maĩ marauga no mahote gũkũria over 500,000 tree seedlings mangĩhota kũheo maĩ. Ohoho nĩ kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu augĩte nĩ menjete maĩ ma kũigana na makarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kaunti ya Kajiado ndĩratigwo ũgwati-inĩ wa ng'aragu kumana na wagi wa mbura. Last year kono note in Kajiado County we have done quite a number of water pans na nĩ tũrahope rĩu mbura ĩkura nĩ tũkũhota kũgetha maĩ maingĩ through the water pans icio coke tweka kinya a lot of households no nĩguo make sure maĩ mau nĩ mathiĩ even a longer period nĩ tũreka nyamũ iria ciĩtagwo shade nets. Wekĩra shade net nĩ higarĩrĩria maĩ ũhoro wa evaporation koguo nĩ kũhota gũteithĩrĩria handũ water pan ĩngĩra lastire mĩeri 6 rĩ wekĩra shade net nĩ gũtwara 1 year in the hope that by the time kiangazi yathira rĩ andũ aitũ matigũkorwo magĩgakĩra especially mũno ikinya ũhoro wa ĩtarũ icon livestock. Matacokia maya nĩ makenereirwo nĩ mũingĩ o hamwe na atongoria gũkũ matongoretio nĩ MCA wa Ololua Eligor. Ya Bulbul inasaidia watoto wa shule sasa hawawezi kubeba maji tena. Sasa watoto wanakaa kama watoto wa kare. Wanafungua tu maji hapo, wanaoga mzuri, darasa ziko safi. Hakuna ile tuvitu tududu tulikuwa naitwa nini cha uchafu. Ndutu hauwezi pata hapa kwa hii area. Sasa mambo iko sawa, tunashukuru Mungu. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ololua Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Tuthiĩ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na andũ arĩa makoragwo marĩ na wathe kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ maroria thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmakuruhania mĩbango-inĩ ũthii wa na mbere makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mvita moigĩte nĩ makoretwo makĩriganĩra kaingĩ na makoria thirikari cia matũra ciambĩke mĩtaratara ya kũmahe mĩeke ya mawĩra. Ningĩ maroiga mawatho marĩa makoragwo matũgĩrĩtie ihoto ciao nĩ makoretwo makĩagĩrwo kĩene tũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Francis Madi. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha, Kutata ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na mawathe oigĩte andũ aya nĩ makoragwo makĩriganĩra mũno ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mabatara mao kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari oro hamwe na kambuni nyingĩ hĩndĩ ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Tunataka kuona mashirika ya kijamii yakiweza kuhusisha watu walemavu. Tunataka kuona serikali kuu na serikali za county zikitenga ile 5% job allocation ambayo iko kwa constitution ya walemavu. Ninajua county nyingi both national and counties hatujafikia ile 5% ya allocation za uajiri kwa sababu ya watu walio ulemavu. Oho athiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ thirikari oro hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe. Oho athiĩte na mbere na kũria thirikari nene na thirikari cia kaunti citigĩrĩre nĩ ciakuruhania andũ arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa cikaro ciao oro hamwe na gũtigĩrĩra mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marũmĩrĩrwo na njĩra ĩgwete. Kuna watu wamekuwa wakikiuka haki za kibinadamu, hata kuna wale mitaani unakuta mtu amejifanya ni mlemavu hata anasukumwa na miguu yake. Ni mkono wa sheria uweze kuchukua mkondo wake na kuweza kutekeleza ile sheria inafaa kufanya kwa wale watu ambao wanakiuka sheria za kibinadamu, kwa sababu mwanzo ni ubinadamu ndio ulemavu unakuja. That's why we say persons with disability, the persons comes first. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ amwe a andũ arĩa makoragwo na mawathe thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha makiuga kũmakuruhania thĩinĩ wa mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ gũkũrehe ũguni harĩ bũrũri ona kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe. Watoto walemavu wamesoma, wako na elimu
ambapo sheria ya Kenya inasema kwamba kuna kiwango kwa kila sekta hapa nchini waweze kuajiri watu walemavu, na hiyo tunaona itekelezwe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika nĩ ng'etheire mabũrũri marĩa megũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ ya kĩwonjoria na bũrũri wa Iran. President Donald Trump aroiga thirikari yake kũgathĩkĩra mabũrũri ta macio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 thogora-inĩ ya indo ngũrani. Bũrũri wa China nĩ ũmwe wa marĩa mahũraga biacara na njĩra nene na thirikari ya Iran, ũrũmĩrĩirwo na Iraq, bũrũri wa Kiarabu wa UAE, oro hamwe na Turkey na ningĩ India. Oho nĩ arutĩte mũkana wa gwatha mbirarũ cia Amerika itharĩkĩre thirikari ya Iran kũngĩkinyanĩra nĩ gũthiĩ na mbere kũraga arũrũngani arĩa mareheria wathani wa ihinda rĩrĩ ũkorwo ũkĩeheria. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Alliance rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre wega na Sanlam Alliance. Tũcerere nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Yes, good morning. No tũrathiĩ tũtwaranĩte oro wega na rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 11 thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya nĩ tũkũnyitanĩra wega mũno na CS wa wonjoria na iganda nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ matiganĩte. Nĩ wega ngũhe ũhoro we ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa kambuni ya Sanlam. Kũrĩa nĩkuo ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa insurance, no ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Sanlam Life Insurance kana Assurance. Rĩu haha rĩ kambuni ĩno nĩ yaramĩte makĩria na ĩgakorwo nĩ yaingĩra mabũrũri 27 thĩinĩ wa Africa. Na njĩra nguhĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Africa ũkore kambuni nene ya insurance teno ĩtagwo Sanlam. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ cenjetie nginya rĩtwa rĩu rĩtwa Sanlam Alliance. Rĩu we ũngĩkorwo ũrĩ Mũkenya na nĩ ũkoretwo ho, tigĩrĩra rĩu wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ ũramenya wĩ harĩa hagĩrĩire tondũ ũrĩ thĩinĩ wa Sanlam Alliance nĩma maũndũ maku mothe nĩ marĩkoragwo marĩ mega.
ngai kumenyithia oro ringi ni undu waku yo takioi kambuni ya Sanlam riu iretwo Sanlam Alliance ni undu wo tungata mwega no tungata mugaciru uria wambatite riu nginya mabũrũri 25 thiini wa Afrika. Riu njira njeru ya kugitira mbeca na utonga waku ni nginyu kugerera Alliance rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rucio rwaku ni rugitire wega na Sanlam Alliance. Tucerere nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria tugitire rucio rwaku. Ni wega. Good morning. Ni thaa 2:12 nguririkanie twina CS wa thirikari ya Kenya uria wigie maundu ma iganda na uhuri wa biashara, na tutanacokereria nake ni ngukwirite mitambo ya Changamkia Chris ni kugwite nori wira ruta wira mwega muno na kwoguo uria ngukwirite ni nuthu milioni wona thainya yatigaria ndagika 5 hatiri undu cenjetie uguo niguo ngwika. Kioe thimu yaku riu tukianjia na CS ithari ria thaa igiri uguthi hari star 236 *2# rumirira mitaratara na maundu maku ni maguka wega. star 236 *2#. CS kana gwite governor Kinyanjui. By the way andu nimagwitaga governor na guku Naikuru kana kuria kungi. Ngwiciria riu nirio ritwa ria mbere. Makacoka kurikana riu ringi lita no mothe no maitu na ritwa ritingigiria mwana arero. Ni wega muno governor Lee Kinyanjui. Reke ngurie githomo ni gukoretwo na ndereti njuru muno. Wa mbere gwakorwo thiini wa Kenya tita kuri mitaratara. Hindi ya Moi ni kwari quota system. Gugiuka hindi ingi gugitharukana Matiang'ioka niwe warehire riu system iria njega ya merit and choice. Wina basigana thukuru iro racagurite niyo guthie riu ningi ni kuingirite ndereti muno makiria thukuru citu thukuru cia aya matiekaga onawe uri mu Kenya taikia kiugo. Wa mbere ni kuga ati githomo tugaga niyo the big equalizer. Yes. Uguo ni kuga ugenda gukorwo kwina greater equality in society, allow more people into education. Niguo magatuika ndagitari, mwarimu na maundu mau mothe. Koguo riria githomo kiahana tagi gucoka na thutha matura namo ni mojaga. Niguo. Na no nyende kuga especially matura maitu ni wega twiyurie uhoro wa kiuria kia education in a broader sense. Yes. Including both enrollment, our TVETs, to the real decisions are actually made. No real topic area riu ni ati tukwina national schools iria ci matura-ini maitu na admission ria ihana. There is merit that obviously agikorwo cukuru kundu hihi where the communities on Alliance miaka mingi ni kwari na stream iria yoyaga ciana from the local community or the constituency for that particular matter. So there is merit around that. However, ni wega ukiuga atiriri maundu kana ndereti iria cia bata muno ni wega cikorwo cikuria makinya mangihota kuoywo. Gitumi gia kuuga uguo ni kiriku? Riu ndereti iyo ni koretwo ikuo yanjirio mathiko-ini ikiaririo handu kanitha-ini uguo ni ajumbe na aria angi atongoria uguo no riri tondu ni uhoro wa bata muno ri ona tungiwariria mathiko-ini thiko cigana ri hatiri ikinya ringioeka ku no ndereti teno ikwenda riu yoywo in a professional manner netwarwo kundu ta parliament. Niguo riu abunge agwitu ri no megwethana na a Western na kuria kungi na Nyanza na morani atiriri ndeto eno ri ni ratuojia noguo niguo policies are changed in government. Mukwenda ate nituguka na bill reto high secondary education placement bill kaundu takauguo. Yes. Na wewa kuna urona ate uguo then now next year tugerario horo ngitofauti. No ndeto eno nitwamiariria mathiko-ini nitwamiariria roadside nitwaria kuria kungi ni atuika very topical na yathirira hau. So turageria kuga atiriri ti maundu mothe menda go sensationalize kana gutuo political. Mamwe mendaga na tutirego ni thina wa riu even 5 years ago even 10 years ago they know wari ku na no juge our leaders agikoro hari undu twagirwo guikara thiru itutekwenda kurora no wako na wako ni uhoro wa education. Yes. Education kwero tondu nega kinya handu tuge ni turenda engineer itura fulani twage tuge ni turenda ndagitari
twage ni undu wa ki ona ngirora our bursary system witu toheana 5,000 10,000 we kundu ciana iraheo 100,000 bursary tondu ni anyinyi bia ciao ni nyingi. What does that mean? Mwana wa witu ni likely could drop out of school gukira uri ungi. Ko turageria kugatiriri ici ni issues very serious na gutire mwana wa guku na wa kuria othe ni ciana cia Kenya. Koguo equality in education is extremely important. Koguo turageria kugatia ni wega debate no ituike anchored on law na maundu maria mangituma rucio tutikana cokere ndeto ino ti ndeto ya kwaririo in roadsides and funerals and public rallies without any action. Aria amwe mararia actually ni members of parliament. Koguo tutigota go solve maundu of such deep magnitude tutangihota kurora. Hamuthia ni jigwite also andu hihi magicokaniria na andu a Northeastern no juge andu aingi aitwo na guti aria mana kinya kundu kugu gwitwo Northeastern maybe is less than 5%. Na rihi mundu ikaraga Kiambu kana Naikuru kundu kuraga o muthenya kundu gwikahwa kundu kwi macani kundu kwi bebe na indo ciothe no ariganirwo the conditions some of those places are. Koguo ni wega tugiatiriri ona gutuika twi blessed aria matari as blessed as us ona no a Kenya na no muhaka twethe an equation that allows all of us to enjoy Kenya at the same time. Tondu ikaraga ukaigwa no bururi Ngai urathimaga na njira tofauti wakora inyuĩ ni nyumwe na irio ciothe no maguta ni monekana turukana na maonekana turukana ni ma Kenya yothe. Kindu kingi kingionekana kundu kungi ta gold ironekanire Kakamega na no ya Kenya yothe. Koguo bururi-ini witu ithuothe tumenye uria tukuhota ku enjoy the cake ya bururi wothe without being selfish but also without disadvantaging the local communities. Ni wega muno no ndeto ino ni iguthie na mbere no tukiaria horo wa a national school ni kuri a national the national flag national coat of arms national school ni kwenda kurorwo muno no reke tume hau no gwete atiriri the idea of national schools yari also kweheria kaundu gaka ka do you can shukuru iria cia let's say day school let's say gwitu gicagi ukoraga ciana ciothe ciumite hau na kuri mundu no ngiuma standard 1 akinye form 4 na ndari ona mundu akabire ingi riu ni kiru national schools ciokaga niguo mwana umire okavine okay muonane hau. That's how you enhance national cohesion. Nake mwana akuma gwitu ni athire Kisii kana ni athire Narok no ungikorwo wanjirie na thari ukirikia form 4 nduri wona mundu akabire ingi wiciragia mundu ucio ni nyamu. Koguo there is also a sense in which national schools should bring integration niguo mundu ucio onauma within that on a university. That is where much of the integration happens. Not rauga even as we bring that integration there must also be consideration for the local communities. Na horosho ugihota kuroro within a legislative framework. Ni wega muno mheshimiwa hari mundu wanjuria no kinya to import ginya kandi ya karata kandi ino tuthakaga karata oguo ri no kinya yume China ni muri policy ya tukinyagia haha na go example ni hari mu Korea ni ukoragwo na industry hari ya Ruiro na industry yo ni thondekaga njuire no ndukaga na njuire ndiku riu ithondekagwo ni airitu aria meruiro na ni teithagia handu hanene muno na njira ngui ni hari undu ona industry tukiuga indo ni irauma na nja ingiteithia mu Kenya oneka wira. Thank you. So ni ngenda kuga ati gutire bururi the othe uri wa kinyukia economically hatari na iganda industry kana ni Britain niguo kana ni America kana ni China the driver of growth is value addition. Riu gakora ni twari manyanya twathi guciendia cie nyanya so nyanya yagirirwo gu process so yendio i tomato paste niguo twakuria maembe twathi twendia i maembe magathoko thiko igire mavutha so there should be a kiganda kiria kirathondeka mango juice niguo mango juice no twathondeka ri no ikare na mieri 6 niguo tumiethere thoko Ethiopia na mavururi maria mangi na ndeto yo nacio tukarwa maundu ta manyama ni twakirima mahiu maitu no twendie nyama yo bushiri no but also it would be much better angikorwo ni hari na factory ireka meat canning niguo nyama yo ri ona no tumienderie jeshi no ikare mieri 2 no ikare mieri 5 na kindu gieko value addition kiongererekaga value sometimes by 3 to 5 times kwa angĩkorwo endagia 500 per kilo hata kuona na yakinya 2000 per kilo na thoko ciaku ni cia kinya kundu kuraihu na ningi no uhote ona gutake longer koguo ndukorwo na kindu gitagwo post harvest loss. Koguo ndenda kuga ati the biggest opportunity in Kenya
nĩ atĩ ũngĩthiĩ supermarket ũmũthĩ ndora indo iria imported nĩ nyingĩ mũno. It is a sad thing, but it is also an opportunity. So as a person who's thinking about manufacturing, nĩ kwĩyũria ibiriti-rĩ tũngĩhota gũteithania atĩa nĩguo ciothe ciũke na gũkũ. No nyende kuga as we talk about this, ũngĩthiĩ areas cia Ruiru, wone the number of factories that are coming up. Ũthiĩ mĩena ya Kitengela. For a long time, tiles in Kenya, most of them cirema mavururi manaja. But we have a very big tile factory in mwena wa Kitengela. It produce not just for Kenya, but also for the whole of East Africa with a market share of about 40%. So in a glass making factories here in Kenya. Na hena ĩrenda kũhingũra o gũkũ gwitũ vururi. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, future ya vururi witũ ndĩrĩ importation. Na nĩkĩo ũraigua tarĩ tũkiuga atĩ nĩ wega ona ngari kana vikiviki thondekerwo gũkũ nĩguo rĩu ona glass ĩyo ya ngari ĩyo ĩkorwo na yauma gũkũ. Koguo tũrageria kuga hau kabere ũrakoragwo mũndũ wothe ũramwĩra heka nyamũ no heo tenda haha ada gũtengera China rũciũ. Nĩ aheo tenda ya kũrehe sanitary towels shukuru handũ mbia icio aheo nĩ ciganĩte ona anjie kĩganda we mwenyewe na manyitane na mahote gũthondeka for sustainability. Koguo twenda kweheria what you call tenderpreneurs and bring industrialists, and the future of business is in value addition. Na no ngene mũno tondũ WCS nĩ wĩoroiga guo. No rĩu-rĩ safeguards ciĩha cia atĩ ingĩgĩra karata kuma China no ngĩarehe niĩ nĩ ndĩragitĩrwo no ngo nĩ ngwendia kagoro hanini nĩgetha gakirieti mawĩra. So nĩ ndagweta atĩ nĩ tũkoragwo tũgĩcemania na different sectors magagĩũka makauga ithuĩ tũrutaga biacara ĩno nĩ tũragerio hahe na thĩna na tũngĩenda this kind of support kuma gwĩ thirikari. Icio nĩcio rĩu twĩtaga the finance bill proposals. Tondũ rĩu na ithuĩ tũtingĩthiĩ gũkĩhingia kĩndũ gĩtarathondekwo gũkũ. Nĩ tũkuonania nĩ tuonjia mwananchi even more tondũ there's no local production. But whenever we have local production, kana nĩ cement, kana nĩ kĩ, kana nĩ steel, we always try to protect those industries. Ningĩ nĩ ndakwĩra twĩna mbia cia gũteithia onjoria na ahũri a biacara na industrialists. And ndakwĩra for example in the auto industry twĩna mbia cia gũteithia any Kenyan who wants to start an industry within the broader auto sector hena mbia cia kũmateithia. Mweri wa December ndiracemanirie na andũ from the pharmaceutical industry. Ningĩ tukauga over 80% of our pharmaceuticals, dawa iria tunyuaga, bandage iria turekĩrwo, gloves iria twĩnacio ciimpotagwo kuma mabũrũri ma nanja. Na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ tũngĩhota gũteithia atĩa local industries nĩguo maproduce ici. So thirikari nayo ĩgathiĩ ĩgaset bia aside. Ekauga mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna meciria ta maya ma gũthondeka kĩndũ kĩngĩtũmĩka thibitarĩ-inĩ no twende ũke. Na kĩrĩa kĩngĩtũmĩka thibitarĩ-inĩ to mũhaka ĩkorwo nĩ ndawa very sophisticated. Ona marĩrĩ maya matũmĩkaga mũndũ nĩguo yana hinya ĩgekũnja agaikara thĩ. You know, so mobility devices, crashes iria mũndũ atũmagĩra rĩrĩa akĩrĩ na thĩna wa magũrũ. All those, they are within what you call pharmaceutical and non-pharmaceuticals. Koguo nĩ tũrageria encourage industry at every level. Na no nyende kũhoya andũ aitũ nĩ njui rĩu andũ aingĩ especially the middle class nĩ mararĩ gwaka manyũmba, gwaka block of apartments. No rĩu with affordable housing, the truth is rĩrĩa rĩu gũkora ta gwitũ kwĩna 10,000 houses ciagĩakwo nĩ kuonania now we need to move to a higher level of value addition. Tondũ tũgũkinya handũ tũkorwo nĩ twaka manyũmba mau, the demand is not as high, therefore we need to look at other areas, and the surest area is value addition. Nĩguo in fact nĩ wega mũno CS no gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ gĩa China. Na ndigwĩciria no tũremwo nĩ gwaka itĩ thĩinĩ wa Kenya. Nĩcio no ciandĩke kana tuge rũhonge rũrũ rwa furniture, rwa mĩrango, rwa itĩ, indo icio ciothe. Rũrũ rũrenda hinya wa moko mũingĩ. Ta twĩre ũrĩa ũreka gĩtĩ kĩu gĩtikanaume China. So ũndũ wa mbere ngwĩciria nĩ kũririkana December gũce wiki ya mbere ũguo mũnene wa bũrũri nĩ arĩ Naikuru na tũgĩthiĩ actually Elbagon. Na tu Elbagon aikari na ahũri a biacara kũu nĩ mamwĩrire taũni ĩno yatũraga ĩna ũtonga mũnene mũno. No rĩrĩa mĩtĩ yahingirwo na mũkaija kũrehe indo kuma na nja gũkĩgĩa na thĩna. Agĩtũ instruct tũikare thĩ na ahũri acio a biacara nĩguo tũhingũre mĩtĩ na nĩ tũrahingũrire. Maheo mĩtĩ na more importantly
tumethere capital niguo manjie guthondeka ite icio na aria already me biacara-inĩ iyo tondu kwina andu aingi muno industrial area who are already doing this kind of business tumahe the necessary protection. Kogo in the upcoming finance bill ni tukuongerera taxation on imported furniture niguo rituhe landing kana safety net kuri local manufacturing. Yeah. Mungigutha reke twarie riu gikienyeji tondu like a layman ungigutha 100% ri tondu wa mbere giti giki uikarire gitire party ya furniture ndirauga mbao na inyuĩ nĩ mwamũrĩka mbao maugi no marathi na mbere na gucenjia mamĩakĩre mũngĩgũtha kĩndũ gĩothe ta rĩu kĩretanio na iteta ici 100% kana nĩ tuge 70% rĩ na iganda itigũgĩkũra. Nĩ wega kuga atĩ the first thing in manufacturing ti kurugamia mundu urehaga tondu ngirugamia mundu urehaga na we ndura build your own industry you'll create a shortage and a crisis. So the first thing is first of all to build your industries, and as the industry era grow na kukorio thiukihingaga. So na niguo turauga atiriri right now even within government there is a buy Kenya policy gitikira ni njikaragira in my office ni gitiki githondeketwo kuma guku Kenya furniture ira turaikarira the same. Kogo turageria kuga atia the first thing is awareness, the second thing ni go create capacity na aria marutaga wira in the affordable housing program. Mirango na dirisha na tile na ndo icio ciothe iratumika gwaka ku ciothe ciumite guku loko. So ni wega tumenye atiriri kuri industry ciakwo ni undu wa this affordable housing tondu ungikorwo waka nyumba 10,000 na wanya nyumba ina mirango 5 ri those are how many doors? Very many. They can support the matirisha, the tiles, the kitchenware, go to the toilet, go to those basins, go to the tiles. Something is happening, maybe not as fast as we would want. No, on a giga ne Kenyans also to change their tastes. So there's a psychological belief that Kedo imported is of a higher quality than ours. It's a psychological brainwash issue. It's work in progress, and I am happy that on a the supermarket in Tramera, Makarago Makilebo, the Kenyan side, haria products made in Kenya shiri. Nigo na okay, you know that no are hera mo Kenya gewira na not could be your son. Tatiga go example, nigetha tunyitane. Hari mundu wagurite mifuto kuma China. Aguraga jeans cia andu agima, akireherwo cia ciana. Agithie kinya embassy ya China ni mundu njui kuga gutingithio tondu cia ciana ti cia kwendaga riu ici icoke ageria gucokia China maramwira o mati importaga nguo ndeku nguo mati importaga nguo koguo acio ni mari mitaratara no neyo ni mendagia ithuĩ tungiuga hari kindu tuta importaga for example ni wauga horo kana twari horo wa indo ta leather twina ng'ombe nyingi muno bururi uyu koguo indo cia leather na tungiuga nite cia leather no tugwaka na indo icio tungiuga tuti importa kindu kina ni possible tondu tari by the way na tungiuga tutiko import itiri kana indo cia furniture ri tari ona cia bunge kuria wari cia kagirwo njera na ni thaka muno na gukira iria ciumaga na nja ingihingwo gutire mundu ngeikara thi tondu industry we go sprout within a few months. Hau hena thina kweli? Hatire na thina na no nyende kuga ati ucio niguo muoroto wa thirikari ona ithuothe tondu riria gutiga muruguo kana mware wanyu kwa mushi ni athomete na ndari na wira wira ucio ringi ni mundu ungi create, and part of creating that job is demand for that product. So tukauga kindu ta leather na gwicira ndake na muno ni kugweta kigo leather. In Africa vururi uria wina mahiu maigi piu ni Ethiopia. Ethiopia kuona kirato imported is second to impossible. Moshivi, kigoti, indo ciothe niyo methondekagira. Ona mutumba, kiugo mutumba gutire vururi wa Ethiopia. Yes. Actually ona border itena moyale kuri niko aria mageragia ri gutwara magendo ri kwendia mutumba Ethiopia ni to takwendia indo ingi guku you know. So ni kiundu thirikari tangenda kuigua tondu ni marenda gukuria cotton yao mathondeke shati yao nigo ciana ciao cione mawira no riria wagura kindu already githondeketwo kuma nanja murimi wa cotton yo no amweheria mwanake waku ule wekire fashion and design ule ungiatuma shati yo na mweheria
distributor kana transporter ũrĩa ũngĩamirehe nĩ wamweheria. Rĩu twakorwo ithuĩ twĩna ciana ciothe mũciĩ no nĩ tondũ wa industries not aligned. Reke thiĩ ũhoro wa leather. Hau nĩkĩ ũndũ thirikari ĩtangĩenda kũigua nĩguo woiga ya Ethiopia. Ethiopia ndĩngĩenda kũigua no rĩu Kenya ũngĩgweta kiugo mũtumba rĩu andũ monaga in the short run ati nĩ twahinga andũ ayo thĩa mũtumba nĩ tweheria kĩkiugu, but the long term benefit ona Uganda gũtirĩ, Rwanda gũtirĩ mũtumba, correct? So it's really Rwanda actually. Yes. It's a Kenyan issue. Yes. Gwenda kũgweta ũhoro wa leather. The second biggest herd ya mahiũ in Africa nĩ Kenya. Ya mbere Ethiopia. Na ndakora Ethiopia marehumba iratũ ciao. Gũkũ gwitũ thĩna ũrĩa wa mbere twĩ naguo mũnene piũ nĩ atĩ mahiũ maitũ gĩthĩnjĩro-inĩ tũtirĩ value na ngothi. Ona kũrĩ angĩ magĩthĩnja ũkoraga mathĩnja rũa rũu rwatemangwo. So we can say about 40% ya njũa citũ nĩ waste. Koguo twĩna program tũrenda kwanjia ya athĩnji othe Kenya. Nĩguo ici 40% twambe tũci-save. Wa kerĩ nĩwona mbũri kana ng'ombe ũrĩa tũkoragwo tũkairiga na barbed wire. Ng'ombe ũkoraga ũkĩmĩteng'eria kana ũkĩmĩhũra nĩguo ĩthiĩ harĩa ĩgĩkamagĩrwo ĩthiage ĩgatemwo. Hau yatemwo nĩ that barbed wire. Yes. That is a reject. O amĩthĩnja kana nĩ mĩaka ĩrĩ kana nĩ ĩtatũ is a reject. Yes. Koguo hena maũndũ, hena practices cia animal husbandry tũrenda gũcenjia na tũkauga nĩ tũrĩ license-aga athĩnji nĩguo arĩa mena wastage. Ona kwĩna andũ angĩ kuma West Africa mokaga makagũra ngothi citũ magacitemanga magathiĩ gũcirĩa irio as a food now. No rĩu yagũrwo bei ya gũte. No ndĩrenda kuga the cost of leather ũngĩrora kĩratũ gĩaku ng'ombe kana mbũri ĩrĩa yathĩnjirwo yarĩirwo mĩaka 5 mĩthiru no kĩratũ kĩrĩ oho ũmũthĩ. Yes. Koguo the real value in animal husbandry is in the leather business. Yes. Na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno ta ma Italy na kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩrora cost ya kĩratũ kaingĩ ona gũkora higher than mbũri. Na rĩu ũkora one njũa ĩmwe nĩ gũthondeka maybe 3 to 4 pairs of shoes. Yes. So no nyende kuga what are we doing about it? Iratũ cia borithi na army ciracũcwo locally. Hau tene ciothe nĩ kũ-import cira-importagwo kuma China na mabũrũri marĩa mangĩ. Koguo makambuni ma Kenya ta Umoja na marĩa mangĩ mothe nĩo marerwo marehe iratũ ici. Koguo tũrenda gũthiĩ to the next level where we now twanjie kuma ithĩnjĩro-inĩ citũ tũke kinya institutions citũ cia thirikari and also UNI na also to encourage andũ aitũ the skill ya gũthondeka iratũ to maka ĩkorwo nĩ gĩkambuni kĩnene mũno kiumĩte mabũrũri mangĩ nĩ kaũndũ kangĩhota gwĩkwo macini cia available na twĩna a leather training institute ĩrĩa tũrathondeka kũndũ gwĩtagwo Kenani mwena wa Athi River harĩa thirikari ĩcetete mbia nĩguo mũndũ ũrenda akaheo go down leather heo kinya tũheo capital na training nĩguo iratũ cianjie gũthondekwo kuma gũkũ gwitũ Kenya na no hoe any business people who would want to venture into that area, into the area of leather maumire na mamenye gũtirĩ hĩndĩ kĩratũ gĩgatiga kwĩhumbwo tingĩ replace any technology is a forever demand product. Korwo wĩta minister no wongerere igoti indo iria ithondekaga iratũ yani ingĩtiga leather iria ithondekaga iratũ yani kũrĩ indo synthetic ithondekaga iratũ na nĩcio irakĩhũrana na njũa icio nacio hangĩthiĩ atĩa? So rĩu ũrĩa gũthiaga kĩratũ kĩrĩ components ta 8 kuma rũrigi rũu ũtũmagĩra kinya sole kinya ya gũtuma all those issues na most of icio gũkorwo na cirauma na nja citirauma gũkũ koguo tũkiuga nĩ tũrenda gũ support the leather industry the leather tondũ kĩratũ nĩguo gĩkorwo gĩ kĩratũ kĩna other parts kinya the eye nĩ gacuma gaka gakoragwo harĩa wĩkĩragĩra rũrigi na gwĩ kambuni nyingĩ tũrenda kũrehe ũguo so tũrageria kuga atĩrĩrĩ protectionism is good. You protect industry shito, but you can only protect that which is there. Igekwera one the industries that we have with a 40 million population. To assume today that maybe 50% of Kenyans in mehubaga irato, na mena more than one pair. We are therefore talking of about 80,000 pairs. Mavururi marĩa matũrigicĩirio na matirĩ na iratũ koguo tũngĩoya iratũ icio cikuma Kenya we are therefore talking of a market of 100 million no ũcio nĩguo wĩra witũ kũgeria gũ secure markets for Kenyan companies
nĩ wega tũgĩikĩria nĩ tũkona CS wa wonjoria na niĩ no nyende oke maita maingĩ tondũ ta rĩu tũgĩcokereria nĩ agũtwĩra Mũchaina nĩ onekaga Gĩkomba, Mũchaina nĩ onekaga kũrĩa kũngĩ agĩũka kũhũrĩra biacara bũrũri-inĩ, na Mũgĩkũyũ ndangĩthi kũhũrĩra Mũkenya, Mũtanzania ndangĩthiĩ Shanghai akahũrĩre biacara kuo. Naho hau nĩ atĩa, ũyũ nĩ mũhĩa wa Maina nĩgetha mbia tũmenyithie marĩa mamwe ma marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩria kuma hau tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka bũrũri witũ na maũndũ marĩa megiĩ biacara. Good morning, nĩ hĩndĩ ciahandĩte wega thaa 3 yatigaria ndagĩka 23. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 na yatigario ro ndagĩka 23 na hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui nĩ atarĩirie mĩbango ya thirikari harĩ kũhũra njeki ahũri biacara nĩguo gũkũria mawĩra, aikaria kĩrĩma gũtetera mũtugo wao wa gũikagia nja kaingĩ atongoria thure makiuga nĩ arĩa magondereire wĩra-inĩ matacokagio rĩngĩ. Na nja ya bũrũri, thirikari ya Amerika nĩ mũrĩkĩte mabũrũri marĩa marahũra biacara na thirikari ya Iran ĩkiuga nĩ mekũgathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ indo thũgũrĩ-inĩ ya biacara ngũrani. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 23. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727807713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Good morning, nĩ thaa 2 na ndagĩka 40. Hihi wĩ mwena ũrĩkũ na hihi ũranjigua wĩ mwena ũrĩkũ? Ngũmenyithie rĩu mathaa no marathiĩ na ngũhe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩtanĩra ciringi nuthu mirioni thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Rĩu twĩna Minister wa iganda na wonjoria thĩinĩ wa Kenya Lee Kinyanjui. Oya thimũ yaku hihinye *236*2# thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 weterere ngwĩtĩre ciringi nuthu mirioni ogo nĩwe wĩna mũnyaka na rĩkorwo wagwĩra mũnyaka ũyũ. Mheshimiwa arĩmi a ng'ombe nĩ maranjũria mũno kĩũria kĩmwe na no nyende ũmatarĩrie, na ti arĩmi a ng'ombe, nĩ arĩmi a ngũkũ na arĩmi a ngũrwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũraheanagwo iheo kũrĩa mwena wa Kericho
kũratuĩka arĩmi arĩa ega mũno a ngũkũ maumĩte Kiambu. Kaunti ĩrĩa ĩrarĩma wega iria rĩingĩ biũ nĩ Kiambu, na andũ makoria karĩ mũndũ wa Kiambu, karĩ mũndũ wa ragia ta mũndũ wa Kiambu mũrenda kũherithia. Mwaka tiga ũyũ ũrarĩ ho ũcio ũngĩ, president kana mũnene waku Dr. William Ruto nĩ oigire atĩ nĩ gũkũrehwo mbembe ici cia gathirikari, mbembe itagũkompiti na mbembe ya Mũkenya kuma kũrĩa ikũragio, mbembe cia yellow, nigetha thogora wa dairy meal kana wa animal feeds ũcoke thĩ. Ngĩkwĩra ũguo rĩ, cost ya ikonia, tũngĩoya ikonia rĩmwe rĩa animal feeds, 70% nĩ mbembe. Rĩu rĩ, nĩ ndiũkana nĩ ũkĩririkania mũnene waku atĩ harĩ handũ etegire, kana ũngĩona ndeto ĩno atĩa we, no ngĩra mũrĩmi wa mahiũ atĩa? Thank you. So wa mbere nĩ kwamba kuga atĩ ũrĩmi wa mahiũ, ngũkũ, ngũrwe, nĩ ũdipendaga mũno na the cost of feeds. Yes. Ĩrĩa ĩngĩtwo the input costs. So rĩrĩa input cost igũrũ, finally biacara ĩyo nĩ ikinyaga ĩkarema. Na no njuge niĩ ngĩrerwo gwa cũcũ kwarĩ na matumbĩ na ngũkũ na indo icio ciothe, rĩrĩa ngarama yabatire ũhoro ũcio kĩrema. So nĩ tũrore animal feeds rĩ, nĩkĩ tũikaraga tũkaigua atĩ rĩngĩ kwĩna matumbĩ ma bei ya raithi marauma Uganda magoka Kenya, na ngũkũ no ĩrĩa gũtirĩ ngũkũ ya Uganda ukira ya Kenya. Nĩguo. So ũrĩa hathiaga nĩ atĩ the input cost ya animal feeds, other than the starch rĩu mbembe, nĩ harĩ indo twĩtaga rĩu sunflower, which is a critical input. Simsim. Ici ciothe nĩ ikoragio mũno kuma Uganda. Koguo na arĩa mathondekete animal feeds gũkũ kinya soya, arĩa othe mena animal feeds factory, input ciao marutaga Uganda. Nĩguo. Koguo thĩna ũrĩa mũnene twĩna guo rĩ nĩ atĩ tũticikũragia gũkũ. Koguo the first thing thirikari tũrageria gwĩka, Galana Kulalu na kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ kuona ũrĩa tũngĩanjia large scale production of sunflower, soybean and others. Tondũ icio nĩcio input ya gũikũrũkia the cost of animal feeds. Wa kerĩ, maguta maya tũrĩaga, edible oils. Kenya no tuge atĩ about 90 to 95% ya maguta marĩa turugaga namo cabaci na irio na kĩ nĩ palm oil maumĩte bũrũri wa nanja, in particular Malaysia. Yes. In Tanzania they import about 55% of palm oil, magatukania na sunflower yao na soybean na irio ingĩ ciothe. Ũguo nĩ kuonania mena their local contribution ya edible oil, na byproduct ya iyo nĩyo ĩratũmĩka animal feeds. In Uganda the same. No gũkũ Kenya we are importing about 95. Koguo tũrageria kuga atĩrĩrĩ, in our edible oil mix we should try and have more local input, because it is out of the local input of the edible oils that we can be able to have a byproduct ya gũtwara kũu. Koguo there's a direct connection between the edible oils that we consume na the animal foods cost, animal feeds costs. So in Galana Kulalu right now, kore na big investors story now, muduku wa 10,000, another 20,000, and part of that would be how to establish animal feeds in iria cingĩhota gũteithia. Number 2 is to reduce the proportion of palm oil in our edible oils. Nĩguo tũkoragwo twĩna more and more byproducts. So these are ongoing conversations, na ti ũndũ ũngĩhota gũcenjio na one off atĩrĩ tũrehe meri ĩmwe bei ciũke. This should be a long term sustainable solution. Tondũ no ngerehe meri ĩmwe rĩ, bei ndĩgũgĩthiĩ thĩ for the period that is there. So I think what we want to work on is sustainability. So ũguo rauga atĩ nĩ yarehirwo yellow maize, that could be the case, but it will bring down for a period. But long-term sustainability ya animal feeds and export, na ndenda kuga mũno kiugo kĩa export ya nyama citũ tondũ ciĩ on very high demand. Mavururita ma Middle East matingĩigania irio citũ, and one of the biggest problems twĩnayo nyama iria tũratwara kũu nĩ atĩ andũ aingĩ mahe order maratwara mweri ũmwe wa kerĩ wa gatatũ akahoria thimũ tondũ ndangĩhota gũ-supply that market. So we need to address the issue of animal feeds nĩguo tũkorwo twĩna a constant supply ya nyama
into some of those very critical markets. Na no juge kwina matura na kana areas where that business has changed the livelihoods completely. A main component ino twauga ni mbembe na president yo nake agikauga uguo ni onete uguo ri ha naho tukuga ate mbembe ni yo main component, yes. But turia turageria kuga atiriri one importation ri will solve the problem that time. But yagithira ri ni ndugi import for the next 3 years, yes. It will be over. So itagwo stopping stopgap measure iriria hi mugeterire mbembe cianyu cigiuke kana hi citirire kate kana hi mutira ina production area murendaga. But I think also the important problem we have in Kenya ni ati over reliance on maize as a food product. In Uganda, ugali is not one of the key meals on the table. Ni marigo, ni matoke, correct? And that's why ona makuria bebe iratwarirwo ng'ombe kana animal feeds guthondeka. But here in Kenya, maize is predominantly for eating. Anything remaining ni uri gutwarwo kuria kwa kira. So there's a bit of a difference in culture. Ati gwitu gutari na ngima irio citinarika wega. So I think it's something we need to do, increase production, but also todo twina waru na irio ingiri tari gukoraga riria gutari na bebe Kenya gutwika kwina ngaragu. No ukoro bebe gutiri na turate waru citu Nyandarua, correct? Kana Narok na kuria kungi guothe Kinya na Ikuru mwena wa Mau Narok. Turageria kuga let us diversify our food basket. Niguo bebe okoro ina shortage, we can take others. Riu ndiraria na thirikari yo yenyewe ninguririkana hindi ingi thirikari ngidaragia nayo Kipruto Arap Kiru augire twina oguo auga ugali disease. Nawe no wacokera riu miaka ta 20 thutha riu tukoya rainire tondu thirikari ni augite twina ugali disease. Riu we uraria handu ini ha thirikari ni maturio nayo tukoya rainire kana mureciria ate? So the right thing no na riu tawaru, and this is a challenge to most of our members of parliament and legislators kuma matora maitu. Oguo bebe tikitwe as a strategic crop. Kinya ati thirikari ni miguraga. Kinya riria ati kwina thina thirikari ni kwika ati we should also support other alternative starch products. Ndauga riu waru na ndakwira one of the biggest problem tanya Nyandarua na gwitu na Ikuru na kuria kungi guothe ni gukora ati waru bei ni thirire Kinya ni twagire supply, yes, na gutiri mundu urario na tungicithi tucihe ng'ombe kana kiguti mundu urarora na mboga. No riria wakora ati twina thina wa bebe kana ni ciaga kana citina igana is a national crisis. So tutingiuga maize is equal to food security. So we must increase the food security equation to include cabbage, to include potato na irio ingi ciothe ona cassava tondu nuki Kenya ni bururi mwari kinya mahiu. No riu weri turario ndomwe no wende we solution tatuire solution riu atiri mundu ungi thiine wa Kenya thirikari operataga within the rules iria cisetetwo in our legislative assemblies. Yes. Na nikio ndauga atiri this is now a challenge tondu riu ukoraga riria kwa mfano kwina kiangazi ni ukigwa KMC igure ng'ombe iria ciothe irahana ni ndwaru kana nicigikua ni ndwa kiangazi. Yes. No riria kwina thina wa bebe no riria kwina thina wa waru kana mboga kana ikira gothe tukoragia gwitu we've not been able to elevate our crops to be part of the food basket. Na no iruo na mboga toguo wagweta mboga ona ni itheagwo na ikahydrate na ikaigwo ona igaikara mieri 6 mwaka mugima. Kutwageria kugatiriri let us look creatively, and these are business opportunities. Ati how can we be able to grow some of our crops? No nyede kuga also one of the areas tukoretwo tukideal nayo especially for waru ni ati variety ira tukoragia waru itagwo shangi ikoragwo ina shelf life ya mweri umwe yakiria mweri umwe ni ajirie guthuka na nikio twageririe kwanjia area twari na Ikuru maundu ma whether other varieties ira cina longer shelf life niguo wona wagetho muthi no ikare hi mieri 5 kana mieri 6 itanajia guthuka niguo ritukorwo twina food solution in way of potato. No ni giurio we must diversify our starch solutions. Nima riu time no irathi tondu hatigara ndagika 10 na ngwiciria koro no uhe muthenya ungi umwe next week nigetha turunge wega biashara no hoke wega tagweta atiriri witikagiria niki muhuri wa biashara munini guka gikomba kuma thi cia kuraihu muno kuma China na kuria kungi okia cindane na muhuri wa biashara munini wa Kenya?
So first ni wega kuga ati mavururi mothe ni mageragia go protect their lower and vulnerable areas, especially kuria mena enough capacity. Koguo no twende kuga especially to sign our trade agreements between Kenya na mavururi mothe kana China kana niko ni tugeragia kurora issues like retail iria tungikiuga share at the lowest level tutina ciitikiria andu angi moke na gucia kau ni kaundu tukwenda turorera tuko enforce so that also we don't compete. However, ni wega gukiuga riu nao andu aria mokite kuhura biashara Kenya nao kaingi ukora they even in partnership with local people nimakinyitana nimajia dukeno nimeka atia koguo na wathi gukora ringi some of our people or Kenyans are involved in it. No haria hena a unique case of them going to those lower levels. Ukiruta wira Kenya no muhaka korwo na kindu gitagwo work permit ugikorwo nduri mu Kenya. Koguo work permit kuheano in lower levels ati mundu guke atuikeke okay Kenya ni hu kana ni ahe work permit using the Ministry of Immigration mau magikorwo me mahitia. So work permits ciagirwo kuheo andu aria me in categories iria ciitikiritio ni thirikari na nigukorwo ngirora some of those things ona kwaria na andu agikomba. Ni wega muno wewe kuria gikomba na wewe kuria ginyanya makima ni waigua CS ni agukorwo akirora na agicererwo ndirikania nigetha na inde muririkanie ni twarikia maundu ma biashara for now. No ungiona hindi ngiri no uke riu ri national politics wewe muteti by the way nikindiraigua ukiuma na Ikuru ri mwarogotaga bia cigana tuhutie na Ikuru na riu hi ngone uiguite ri niki revenue ngiko ni cokaga thi na kundu kuingi ni kwambata. Ni digeda muno go comment maundu ma Ikuru tondu dikire ku riu na tiwega ku interfere na county kuria wari no juge at the time ria tomire the collections were at about 3.6 billion na shakoreto shike increase for the 4 years to ariku from year 1 shakoreto show the kiabata. So thereafter I think is up to the people makemenya haria maundu makinyire no nyende kuga ati technology eti maundu mothe marariho online hakoro hatiri na corruption na maundu ta mau county shitu no ciote ku realize more development tugihota gukorwo twina uigiririku in revenue collection and other development sort of areas. Na no juge na Ikuru was ranked na rikana na twikire city na maundu mage no ni tukiugia atiriri odu na ihinda riaguo. So I would not want to comment for the period I was not there. Niguo Mheshimiwa we niwe mundu wa mbere kutuhingura maitho turi ta andu a Mount Kenya na bururi wothe ukigua Mheshimiwa agweta tugege na tukianjia kurehe itheru na nie ndeugite muthenya ungi haha ngwicia ni ira uhoro wa andu mari abata muno abunge metagwo tari mundu wa mbere kiharu ni Dr. Julius Gikonyo Kiano gugiuka Matiba kuria gwitu kwari Micuki ni kwari andu angi metagwo Kamotho ni kwari Mathakaro wari ari mubunge na andu angi aingi aria tutagutara ndagika-ini ino politics ya Mount Kenya na tugege. Thank you. So gwicirio ndo wa mbere kuga ni ati institution ya bunge ni institution ya bata muno mwiciria ringi ni ithi tutaikaraga tukamirora wega na iyo niyo ona yagirirwo kuhitukia assuming ona Kenya ni rathi kurwa na bururi ungi itua riu rituagwo parliament. Yes. Magoti maitu umuthi kuma umuthi tugutax andu bia ici na ici matuagwo parliament. Mawatho kinya ma devolution mothe maroragirwo ku parliament. Koguo ni wega tukiugia atiriri nie uria ndageragia kuga na no njugio no muthi ni ati ni wega gukorwo tukirora wira uria turatuma anduri ni wira uriku mathie kurora oversight ya institutions cia thirikari. Koguo angikorwo matiraci understand ri ona mendete ri no marimo gukorwo makirora maundu mau. Ni twagweta maundu ma education policy no riagirirwo kurorwo na irorwo na uthiini. Koguo tukageria kugatiriri matura maitu na ni wega kumenya matura maitu magi ya kurorwo wega. Budget discussagirwo parliament maundu maingi muno maroragirwo parliament na kuria kungi vetting ya institutions ciothe cikagira kuguo angikorwo tutiri na skills cia kuhota gukiruta wira ucio ri na ithin tukuremwo ni kugucia mwena witu na tugire gutiri mukanye ikanyagire ringi. Koguo ri
tugituma hihi a team kana ndo itomwe matakire na mukanyeri matigukanyirwo ni andu akuma kundu kungi acio kungi megukanya magitwaraga na kwao na ithu tugutigwo tutari na uria gukiagire koguo ni wega turore no tikuga ati andu othe turauga horo wa professor no ikuri mundu wa biashara understands the business side kuri ungi nake ni muwakiri kuri ungi ni mwena uyu ungi guothe na no nyende kuga to raise the bar ni undu gutiri mundu ungienda gukorwo in a situation haria maundu mara discusswo kana ni ma biashara kana ni maki na hatiri na uigiririku wa muthia ni kugweto ati kuri hindi munene wa bururi arathire parliament na aratable mabarabara manene maria megukorwo magithondekwo imwe nino ya kuma Rironi guthii Kinyamo Summit ni barabara ndumagira na no nyende kuga ni yajitie gwako ni araugire kinya Thika Road ni araugire njira no ya guthii Ngong Kiseria ni gwikwo Ndiothi no barabara maingi muno aragwetire bururi wothe wa Kenya wega ni kugo in good politics our region leaders magiro kumwengage angekorwo kwi barabara citekiritwo hau tondu uguo is now a government policy na kumanagia na hau bia iria ciothe gukorwo ikirogotwo nitwendia pipeline ino shares nitwendia ki bia icio nicionekana igukorwo igithii kundu ku koguo positive and strategic engagement na thirikari ni kuragia matura na no nyende kugweta uguo with all the emphasis barabara ino irathondekwo na Ikuru wona yarika mundu wa Ikuru na take it undu wa Gilgil wa Naivasha wa Molo wa Salga tuono toga tuikaire thi koguo ni wega tumenye strategic and positive engagement na thirikari will be very useful tukimenyaga ati mugiku ni muhuri wa biashara na gutiri kundu atari ona Mandera tuiku ona Nyanza tuiku ona Mombasa turioku ciana citu cikundu guothe koguo ni tukwenda tukorwo twina a positive and strategic engagement na thirikari na no ngwire tondu ni ngi ni muriona na handu ha Thika Road ya Mbeya kuona mbia ni iria hatari no ukimwire haria chani ya darasa-ini korwo no hongererwo rini imwe mwena uyu na rini imwe mwena uyu hau niho hagiaga jamu ni hagukorwo hagiuka wega no hari undu ingienda undarĩria hari ndi ndonaga mũmbunge witagwo Lee Kinyanjui na ari assistant minister wa barabara hindi yo ndakomete nyumba rogu itai na wagwika ngirorera mbunge agitindikwo muno ndiukana ni mũmbunge wana gũkũ Gĩthii akiurio niki mutarekira bampo haha na ki barabara ni agenirie muno akiuga tungimenyera gwikira bampo handu hothe na nituriremwo ni guthii tondu turiragwo hati hega ndathikiririo uri aratariria ngĩigua ni mundu mugi na muonu utheri mundu utari kagege riu toguo ndonire mundu gwitwo Lee Kinyanjui ta mutaririe no kana mũmbunge toguo ndonire mũmbunge witagwo Lee Kinyanjui na no ndirikanaga nginya umuthi by the way nuri watuika assistant minister wa barabara wa transport kindu ta kiu niguo ndakuonire hindi iyo mbunge ta tutaririe mundu ungihota kumukania uguo mundu ungihota kuiguika hari undu arauga ari nyumba iyo no. Thank you. So nige nakuga wa mbere ri yes first matura maitu ni marathimitwo yes twina ciana ciothe I mean andu athomu andu othe na maundu mau mothe na undu uria tukoretwo tukigeria kuga ni ati angikorwo rucio ni gukwaria uhoro wa constituencies hihi uria cikuongererwo for example yes iyo ni debate igago haria niguo tumiarie ti ndeto ya kwariria na kuu mathiko-ini kana roadside yoka guku koguo angikorwo tutiri na mugambo in the house no ukore ati cira ucio kigucio ni wa twaro uria utangihota gututeithia koguo ni the point ire ngenda ku emphasize one ni andu mara understand maundu ma watho parliamentary procedures na maundu mau mothe wakere andu mendete bururi wao tondu Kenya ni bururi witu kungithuka tuiguku gutiri kundu ithi tungithie na ni wega gukiuga atiriri no na among all other community ire etari na andu out of Kenya no gukora Luyas me mwena Uganda me guku Ukavi me Tanzania me guku Yumari me guku ithete one of the communities tutiri kundu kungi twitiga Kenya kugu tugirwo kuru twi on the forefront to make Kenya a better place na no nyende kuheana an example nona huko gwitwa Northeastern kundu kuu ithurano ciao ciekagwo andu magaikara thi na ndioga twikagi uguo na makauga turenda mundu hano no mwana wa Wanjiko kana mwana wa Ng'ania nietwo magaikara uguo makaiguithania okero thiri wethe kiama kiria uguthie nakio andu acio unge maro ona manyihite atia their ability in parliament is merit
na ugukora amwe makoretwo ku miaka ta 10 na kindu gutiri kona ya bunge yo matoi na ni ugukora ona mari 10 no mahumie andu 100 tondu ni mamenyete kona ciothe ni moe standing order ciothe ni moe mawatho mothe amwe marutaga wira with international NGOs na andu ciothe no riu ithuĩ tugithi haria guikia kura tutirenda kumenya mundu twa mutumari marathi gucindana nao na magithi gucindana nake ri no likely gucinda tondu tuga haha ni riri ni andu na mukanya wao correct so ni ngenda ku emphasize na tikuga aria matathomete ti ati no muhaka korwo professor however hena skills necessary for us to be able to move forward hamuthia no nyende kuga ati matuko meguka matura maitu ni makoretwo me in the forefront iyo getua korora from a development point of view ugiro atake aburi orere na ikururi orere murangari we are very much endowed ke agriculture guti kindu gitakora gwitu kana ni mirayo koraga na kukane kahua kane mashani indo icio ciothe cash crop in fact not tuge counties iria ciena kinya cash crop ile hago in foreign exchange mainly cie gwitu ko turageria kugatri leadership will play a very critical role on whether we will be able to maintain the leads kana nituko overtake kwa rushu ko turageria kuga leadership is a critical thing na hamuthia tutigikorwo atene ithu twina ithiria cio the highest at all time it won't be possible but even when we are not there no muhaka twethe strategic partnerships na no nyende kuga mahinda mau muthuri ucio gwitwo Raila arari kuo ni hautire kuruta wira wega muno na former president Uhuru Kenyatta na umundu wothe ugithie Kisumu muthe ni ku confirm Kisumu is one of the best developed mavaravara makirwo kuma hinde ya Kibaki kinya hinde ya Uhuru kinya riu mavaravara manene muno no na atanathi hario maundu marahitukirio ma matura mao riu ri na ithu no muhaka to make strategic decisions at different times niguo tukimenye kana nitugukenda gukorwo twi community ile in a continuous progress kana turithia toikara miaka 5 kana miaka 10 gutiri kindu gigekika gwitu ni undu wa negative politics hamuthia ni kuga atiriri he kindu gitagwo positivity mwihoko mundu ina mwihoko ona ni hagagira mai na ndoi na ni oida ina mutu no ni ukuonekana na likewise mundu nake wina negativity ona no akorwo ena mburi hau na kigiothe na ndarona bata wacio na nikio iguaga no ukore mundu ona ikaraga muthaiga na ni areitire atiga mundu ikaraga ina slum na ni mukenu turageria kugatiriri go preach negativity matura-ini maitu muthenya no tuko nari ni gutuma matura maitu andu mae kuona tomorrow and to plan for a better tomorrow ni wega muno thaa cito ni ciathira no ungitikira ni gwita hindi ingi nigetha tuthie na mbere na ndeto eno asante sana tuma na CS uri okonie wonjoria na uhuri wa biashara guku thiini wa Kenya Lee Kinyanjui na ari governor wa kuria mwena wa Naikuru na thaa 3 riu ni ehanda thaa 3 ni kwihanda ni takuga ati riu ihinda ritari haraya ni ngwitanira ciringi nuthu milioni na rikorwo hihi muhia githoma mohoro wauga ino ni yaku *236*2# hinyaga kuhura macio mangi weterere Inoro mogene mutare Inoro Oroshine Aikaria kirima gutetera mutugo wao wa guikagia nja kaingi atongoria thure na aria magondereire wira-ini Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui kuga thirikari ni kumurika raia mabururi mangi aria marahura biashara guku Kenya matari na marua ma wira na Amerika gukorwo ikigathika igoti iria gicunje kia 25 hari igana kuri mabururi maria meguthie na mbere kuhura biashara na thirikari ya Iran. Hapa mtu anashaguliwa one term MP
seneta na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia, kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, we will never develop. No arikia gukinya haria mundu ucio onaga ithuĩ tutiri undu tuwi, gutiri undu tungimutara na gutiri undu tungimwira. Abai mwicirie muno kana mbunge icio turacokia maita meri kana oni matwaragiriria rira kwina crisis. Ina mwana wi grade 10 na ndina muingi muno tondu hena tungi tunini twi mucii, nindirarigwo ria ngwika, nindirahoya thirikari kono mahote kundeithiriria na matugũithaguithĩrie gĩthomo tondu mwana ucio ni arahitukite wega. Ndina mwana wa grade 10 na ekwagĩrĩire kũribota ũmũthĩ na rĩu nĩnemirwo nĩ tondũ wa ũritũ wa mbeca. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie ndagĩka ithathatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ na minista wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe nĩ ũrĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma ũkaheaga atongoria arĩa mathura ihinda rĩa gũtungata matekũmaruta thutha wa tamu ĩmwe tu. Kagwe arauga mũtugo ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere rĩrĩ icigo-inĩ iria ingĩ. Atongoria thure maheagwo ihinda rĩa gũtungata nginyagia makagĩa na ũmenyo wa gũtetera mũingĩ ũrĩa wamatwarire mbunge-inĩ. No matũũra-inĩ a Kenya nĩ mekĩrĩire nganja mĩario makiuga magaga gũcokia ma MCA a mbunge, maseneta na nginyagia magavana nĩ ũndũ wao gũkorwo magondereire wĩra-inĩ ũrĩa matũmirwo. Joeli Kimani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ kuma Moro. Minista Kagwe arĩtie maya arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa President William Ruto. Kagwe akĩhithũria ũrĩa atongoria aingĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magaga gũthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ nĩ aikari ona thengia wao gũkorwo marutĩte wĩra icigo-inĩ iria mathurĩtwo. We have a small problem. Hapa mtu anachaguliwa one term. MP, Senator, na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, we will never develop. Mwena-inĩ wao a Kenya nĩ matarĩirie itũmi ciao cia kwagaga gũcokia atongoria itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Aikari mwena wa Moro magĩtarĩria ũrĩa atongoria aingĩ macokaga kũgarũrũka mathurwo, amwe ona magĩtacũkia makinya ma kwĩnyarara na kwĩnyanya mũingĩ ũrĩa wamathurire. Ndeto ĩrĩa yũmbaga marakara kũrĩ aikia a kura aingĩ na kũmaruta gĩthurano-inĩ gĩũkĩte matekwenda kũmenya kana nĩ marutĩirwo wĩra. Amwe nĩ mathiaga magakĩruta wĩra, no ũtũrĩka ũrĩa makoragwo naguo wa kũnyarara mũingĩ, wa kũnyarara andũ arĩa mamũthurire, arabu akinya harĩa onaga we niwe kusema gũtirĩ ũndũ angĩrwo. No hĩndĩ ĩrĩa arahoya kura akoragwo enyihĩtie na maũndũ mothe nĩetagĩrĩre kwĩrwo nĩ mũingĩ ona andũ arĩa maramũthura. No arĩkia gũkinya harĩa mũndũ ũcio onaga ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩmũtara na gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩra. Rĩrĩa gĩthomo kĩahatĩrĩria andũ gũtirĩ mũmbunge ũngĩaria. Rĩrĩa SHA ĩrahatĩrĩria andũ gũtirĩ mũmbunge ũngĩaria. Reke njuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mbunge mũrauga atĩ andũ macokagio maita merĩ. Abai mwĩcirie mũno kana mbunge icio tũracokia maita merĩ kana oni matwaragĩrĩria rĩrĩa kwĩna crisis. Oho atongoria nĩ morotetwo nĩ kĩrĩa mũingĩ ugĩte macokaga kũũtiganĩria ona makĩaga gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ ndereti-inĩ cia bata bũrũri-inĩ. Ndũngĩkorwo we nĩ twakũhe wĩra no ithuĩ ndũratuona ta andũ, kau nĩho tũrakaragĩra ta mũingĩ gĩgatũma tũthure mũndũ one term ũyũ tũrakĩrwo, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũndũ angĩkorwo nĩ akinya handũ. Ona we mwenyewe ũngĩandĩka mũruti wa wĩra wone nĩ araruta wĩra no araruta na rũtũrĩko, no nginya ũngĩmweheria. Mũtongoria mwega na mũtongoria wa ma amenyekaga rĩrĩa kwĩna crisis. Rĩrĩa tũrarĩ na Gen Z maumĩrire nĩ ũndũ wa finance bill na makĩdemonstrate very bitterly, gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wakire gũsupport ciana icio kana kuga kuna atĩ finance bill ĩyo nĩ njũru. Gũkĩrĩ ũguo atongoria morĩtio gũthikagĩrĩria mũingĩ na kũmahingagĩria ciĩranĩro iria meranĩra hĩndĩ ya kambeini nĩguo wĩra ũrĩa mũndũ aruta ũkamwarĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano. Matũrutĩre wĩra mategũtwĩtĩra na tũrĩ macokagia itĩ-inĩ. Ta rĩu tuonete nginya ũthamaki ũrĩa mũnene ũgĩkorwo ũrĩ wa majibuno, koguo mũndũ ũcio no kĩendaga kũmũcokia ũkona nĩ agũkinya handũ aga gũgũtĩa, koguo na ndũngĩmũcokia gĩtĩ-inĩ kĩu. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩu nake minista wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui aroiga thirikari nĩ gũthingatithia watho nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ raia mabũrũri mangĩ ma ũgeni-inĩ
mararuta wĩra gũkũ Kenya mũgarũ na watho. Kinyanjui augĩte nĩ mahĩtia raia mabũrũri mangĩ ta China kũhũra biacara nini ta kwendia mĩarĩro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũringana na ngirimiti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Mabũrũri mothe nĩ mageragia gũ protect their lower and vulnerable areas, especially kuria mena enough capacity. Koguo no twende kuga, especially tuge sign our trade agreements between Kenya na mabũrũri mothe kana ni China kana niko, ni tugeragia kurora issues like retail iria tungikiuga share at the lowest level, tutinaciĩtĩkĩria andũ angĩ moke na gwĩciria kau nĩ kaũndũ tũkwenda turorera tuku enforce so that also we don't compete. However, ni wega gũkiuga rĩu nao andũ arĩa mokĩte kũhũra biacara Kenya nao kaingĩ ũkora they even in partnership with local people. Nĩmakenyitana, nĩmanjia nduka ĩno, nĩmeka atĩa. Koguo na wathiĩ gũkora rĩngĩ some of our people or Kenyans are involved in it. No harĩa hena a unique case of them going to those lower levels. Ũkĩruta wĩra Kenya no mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo work permit. Ũngĩkorwo ndũrĩ Mũkenya. Koguo work permit kũheanwo in lower levels atĩ mũndũ gũke atuĩke okay Kenya nĩ hũ kana nĩ aheo work permit using the Ministry of Immigration, mau mangĩkorwo me mahĩtia. So work permits ciagĩrĩirwo kũheo andũ arĩa me in categories iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari, na nĩ ngũkorwo ngĩrora some of those things ona kwaria na andũ a Gĩkomba. Ihinda-inĩ rĩu minista ũcio nĩ ateteire mĩario yake ya gũthingata aikia kura gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ magathuraga atongoria arĩa marĩ na ũmenyo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtetera mabataro mao na makĩria kũrĩa bunge-inĩ. Niĩ ũrĩa ndageragia kuga na no njuge ona ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ wega gũkorwo tũkĩrora wĩra ũrĩa tũratũma andũ rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ, mathiĩ kũrora oversight ya institutions cia thirikari. Kuga ngĩkorwo matiraci understand rĩ ona mendete rĩ no maremwo gũkorwo makĩrora maũndũ mau. Nĩ twagweta maũndũ ma education policy na ũrĩa agĩrĩirwo kũrorwo na ĩrorwo na ũthĩini. Koguo tukageria kuga atĩrĩrĩ budget discussagĩrwo parliament, maũndũ maingĩ mũno maroragĩrwo parliament na kũrĩa kũngĩ. Vetting ya institutions ciothe ciĩkagĩra kũ. Koguo angĩkorwo tũtirĩ na skills cia kũhota gũkĩruta wĩra ũcio rĩ na ithuĩ nĩ tũkũremwo nĩ kũgucia mwena witũ. Na tũugire ũũ gũtirĩ mũkanye ikanyagĩre rĩngĩ. Koguo rĩ tũgĩtũma hihi a team kana andũ aitũ amwe matakĩrĩ na mũkanye rĩ matigũkanyirwo nĩ andũ a kuma kũndũ kũngĩ. Acio kũu kũngĩ megũkanya magĩtwaraga na kwao na ithuĩ tũgũtigwo tũtarĩ na ũrĩa gũkĩagĩrĩra. Koguo nĩ wega tũrore no ti kuga atĩ andũ othe tũrauga ũhoro wa professor. No kũrĩ mũndũ wa biacara understands the business side, kũrĩ ũngĩ nake nĩ mũwakiri, kũrĩ ũngĩ nĩ mwena ũyũ ũngĩ guothe. Na no nyende kuga to raise the bar nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo in a situation harĩa maũndũ maradiscusswo kana nĩ ma biacara kana nĩ makĩ na hatirĩ na ũigĩrĩrĩku. Mũciĩ wa Tũginotana. Aciari amwe nĩ matarĩirie ũrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũgomania marĩhi ma bithi rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo ĩrĩkĩtie kũingĩra kiumia gĩa kerĩ gĩa tamu ĩno ya mbere ya mwaka wa 2026 kũrĩa mwena wa Nyandarua. Aciari arĩa mehokaga kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo rĩu matigĩtwo matarĩ wĩki thutha wa mbeca icio kwaga kũrekererio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ thĩna ũrĩa atongoria marauga ũcangĩirwo nĩ mwerekera wa mũthũrimo wa bajeti kũhotomia thirikari cia kaunti itigacoke kũheanaga basarĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma mũthingi na secondary. Simon Igure nĩ arahinyia riboti ĩno. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩtanjĩrĩirie kũheana mbeca cia basarĩ thengia ya mbeca icio gwĩkĩrwo bajeti-inĩ ya mwaka wa 2024-2025. MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino akiuga arutwo aingĩ arĩa mehokaga mbeca icio rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ mũhĩnga wa gũcoka thukuru tamu ya mbere. Mũingĩ nĩ mendete mũno basaries kuma kũrĩ county ya government kũringana na ũrĩa tũrebangĩte. Ithuĩ twĩbangĩte na mbeca citũ ciothe. Ta rĩu niĩ hakwa thĩinĩ wa wodi yakwa ya Kanjuĩrĩ ndĩbangĩte na milioni 8 cia kũheana. No nyende atĩrĩrĩ ũguo igoti rĩratuire kana ũguo thirikari ihana ũgwetĩkĩre tũheane basarĩ tondũ mwananchi wa kawaida nĩ ũrateseka. Augĩte harĩ bata cira wa gũcokio riko ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kanjũ ya magavana ũtuithanio na ihenya nĩguo kũgĩe na mwerekera mwega wĩgiĩ ndũgamano ya basarĩ, kuona aciari aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi mehokaga mbeca cia basarĩ no rĩu nĩ magĩte wa gwĩka. Ta rĩu korwo nĩ last year niĩ ndaheanire ndĩ wa mbere thĩinĩ wa Nyandarua gũtanahingwo kwa hingwo acio angĩ matiaheanire. O mwaka nĩ tũraheanaga basarĩ, mwaka ũyũ tũtirĩ tũraheana na aciari no gũteseka marateseka. Koguo rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ twetereire kuona ũrĩa gũgũtuo na no tũhoe mũno
atwitikirie tuheane basari tondu mbeca cikuo ti ati mbeca gutiri mbeca cikuo na aciari no guteceka marateceka na ciana no guteceka zirateceka. Aciari makiria aria maratwara ciana grade ya 10 mathiete na mbere kugumirwo ni mathina ma kuriha bithi kuri amwe ao matanahota gutwara ciana thukuru muthenya wa ira. Amaretwa njitagwo Bethi wa Ngui wa Njane, ndina mwana wi grade 10 na ndina thina muingi muno tondu hena tungi tunini twi mucii, ni ndirarigwo uria ngwika, ni ndirahoya thirikari kono mahote kundeithiriria na matuguithaguithirie githomo tondu mwana ucio ni arahitukite wega. Njitagwo Tabitha wa Mbui, ndi muikari wa itura ria Mawega na ndina mwana wa grade 10 na ekwagirie kuripota umuthi na riu ndinemirwo ni tondu wa uritu wa mbeca. Uguo ni ingiuria thirikari igeria kuhuthahuthia uritu wa githomo tondu basari ni ciagire, riu na ngumutwara ndi na ndire ndiraigania mbeca cia kumutwara. Uguo ni ingiuria thirikari igeria gututeithiriria. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na kuo kuria Kirinyaga mathukuru ma secondary maria arutwo mathomaga na makainuka o muthenya ni marahukite na njira nene makiandikithia maumirira mega ma hari igeranio cia kibururi thukuru wa Kirimunge uria uri kuria Kirinyaga ya gatagati ni umwe wa kuria arutwo aingi marandikithirio hotani munene hari kigeranio kia muthia wa githomo gia secondary KCSE mwaka muthiru na kuhotithia arutwo aingi gukorwo magikinyia grade ya kumahotithia guthie university. Anyiti itemi maraiga kwa ihinda ria miaka 3 riu thukuru ucio ni ukoretwo ukigia no hotani munene. Mubunge wa gicigo kiu Injinia Gacoki wa Gitari akiranira kugacirithia ikiro ciaguo toria turamenyithio ni Johnson Muriithi. Nĩ thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kũinũka wa Kirimunge na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkayega gwa kavinda ka mĩaka 3. Mwaka-inĩ wa 2024 cukuru nĩ wakorirwo ũkĩruta imwana 2 cia mavatha na iria ciarĩ na ngiredi ya A-. Na thĩinĩ wa moimĩrĩra ma kĩrono kĩa mwaka wa 2025 cukuru nĩ ũrakorirwo ũkĩruta mũirĩtu ũmwe arĩ na ngiredi ya A-, na mũthenya wĩra nĩ arakorirwo akĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene. Ngana mwarimu munene wa cukuru wa Kirimunge niwe John Mburu Muiruri megukorwo magitwara ciana 45 thĩinĩ wa university guku akiuga ni unyitanĩri munene gatagati ka arimu arutwo o bamwe na aciari. Na kwa ihinda rĩrĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo atwĩkĩire maũndũ mega agatũteithia mũno kĩgeranio gitũ gĩa KCSE gĩa 2025 harĩa tũragĩire na mũrutwo ũmwe ũragĩire grade ya A-. Arutwo othe arĩa tũratwara university mwaka ũyũ nĩ arutwo 25 arĩa othe moimĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tũkenete tondũ arutwo arĩa marathiĩ university nĩ mongererekete mwaka ũyũ gũkĩra mwaka ũcio ũrathirire. Kĩrarĩ gĩkeno kĩnene rĩrĩa arona Wairimũ Karemi ũrĩa arakorirwo akĩgwatĩra grade ya A- marakorirwo magĩkinya thĩinĩ wa cukuru marĩ na nyina wa kĩora ũĩkaine ta Catherine Karemi. Gũkũ nyina wake akiuga arona etĩtwo cukuru wa Mũtira no ndakĩrĩ na mbeca cia gũkorwo akĩmũtwara cukuru wa gũkoma. Na ngire anyitire 353 iyo aretaga thina agatura tumutware boarding school tukiwa tondu tutino boti tugutwara day school na ronage tekenage tuigwe na kuma form 1 akoretwa akithio wega ndari atuconora. Has always been my dream to excel in academics. Mimi kupata A-, it is a proof that even those from day schools can still make it to the universities and they can still do those big courses kama medicine and surgery. That's why I wanted to prove to the whole country and to everybody mwenye anafeel ni kama hawezi nimwambie hata wale wa day school wanaweza soma pia na wafanye hizo course kubwa kubwa. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari nĩ arakorirwo akiuga cukuru cia Kũinũka nĩ ikoretwo igĩka wega gũkũ akiuria ciari makorwo magĩciĩmbĩria. Kirimunge nĩ ikoretwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Ta rĩu last year nĩ kwarĩ na A- igĩrĩ na mwaka ũyũ kwĩna A- ya mũirĩtu. Day schools iria irathiĩ igĩperformaga wega na iria ina population nyingĩ tũkũthiĩ tũkĩmekagĩra infrastructure makĩria cukuru 10 cia secondary both imwe cia day schools na iria ingĩ cia boarding schools nĩ ikoretwo ikĩbenefit na maũndũ ma CDF. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kirimunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũraithe. Ja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika nĩ ng'etheire mabũrũri marĩa megũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ ya kĩwonjoria na bũrũri wa Iran. President Donald Trump
Oigĩte thirikari yake nĩ kũgathĩkĩra mabũrũri ta macio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25% harĩ thũgũrĩ indo ngũrani. Bũrũri wa China nĩ ũmwe wa marĩa mahũraga biacara na njĩra nene na thirikari ya Iran, ũrũmĩrĩirwo nĩ Iraq, UAE, Turkey hamwe na bũrũri wa India. Na Trump ningĩ nĩanĩrĩire mũkana wa gwatha mbirarũ cia Amerika itharĩkĩre Iran agĩkorwo thirikari ya bũrũri ũcio wa Kĩarabu ndĩgũtiga kũraga arũrũngani. Riboti ĩno ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ndingiuga ndũndathimĩte. Imagine ukĩra Ngai rĩu haha ndingiuga ndũndathimĩte. Nĩngũkwĩrĩte mĩtambo itũ nĩ kũgwĩte ithaa rĩrĩa riuma rĩa kuma thaa 1 hakuhĩ oro nginya thaa 2. Na rĩu tondũ ĩho rĩ, ũngĩkorwo hihi ndũgũkinyĩte hau rĩ, nĩwahota kwĩra Ngai ndingiuga ndũndathimĩte. Haha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna ciringi nuthu milioni thutha wa ndagĩka 32. Hihi wahota kũnjĩra nĩguo wakorwo ũkĩigua, na tondũ ndũhotana ũtakĩgeretie, ndũngĩchangamkĩra Kristo ũtageretie, wĩrutĩre. Ndagĩka nĩ 32 nĩ nuthu milioni. Wahota kuga hihi ta mũtumia ũrĩa wahotanire mũthenya wa Jumamothi, we ndageretie changamkie ĩngĩ yothe na akĩhotana. Oya thimũ yaku, nĩ harĩ ũhũragĩra, hau nĩho kũhihinya *236 *2 hash. *236 *2 hash. Hihinyaga kũhũra. Wahihinyaga kũhũra, ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ akorwo arĩ mũna akũrathimĩte, na hihi wahota kuga ndingiuga ndũndathimĩte. Wanyonire ndikura
rwimbo rwega muno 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 ruga ndingiuga ndu ndathimite no Ngai kinyongerere na nima tondu ni ukinyite muthenya wa umuthi ndungira Ngai ndakurathimite no ngikimwira akuongerere niguo wega makiria na gukuongerera thutha wa ndagika riu 30 minutes niguo Ngai ukumwira akorwo agikuongerera na nie njoe thimu nguhurire ringi wamukire ciringi nuthu milioni na rikorwo Ngai agikurathima uguo akurathimite ni uranjigua uguo nani turaraniria nawe ni andathimite na rikorwo ya thimu yaku hinye *236*2# weterere thutha wa ndagika 29 warumirira mitaratara hinge gwitira nuthu milioni wahota kurira ta mutumia wa pastor muthenya wa ira. Good morning, ndera ukumenyithia uhoro mwega no horo uyu wigie matuka maya metagwo Naivas. Nĩ kũrĩ andũ kana nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno itacokete thukuru muthenya wa ũmũthĩ no nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo ndũcokete thukuru kana ona ũngĩkorwo harĩ kĩndũ ũratigĩte na ndũtũmĩire mwana ingĩra nduka-inĩ ya Naivas. Wa mbere nĩ wega ngwĩre atĩ nduka ya Naivas noyo nduka ĩrĩa ũngĩtonya thĩinĩ wa Kenya ĩna indo ciothe iria mũrutwo arabatara. Nĩ kĩratũ gĩkuo, nĩ uniform ĩkuo, nĩ indo cia gĩcanũri gĩkuo, nĩ iratũ ciĩkuo, hihi nĩ mabuku ciĩkuo, nĩ kanyamũ ga gũkua ranji kana maĩ ciĩkuo. Nĩkĩ gĩtakĩrĩ kuo? Namba 2 ona to kinya ũthiĩ nduka-inĩ ya Naivas no ũgũrĩre oro harĩa ũrĩ. Ta rĩu wĩ ha mahinda-inĩ maya tũraria nawe tonga hihi wĩ Nairobi no kũhinya naivas.online ũgũre ũcoke ũreherwo oro harĩa ũrĩ. Nĩ wanyita hau ningĩ kwĩna iheo nyingĩ mũno ũngĩhota kũhotana na wahota kwĩhotanĩra kĩmwe gĩacio. Ũguo takĩrĩ guo mũthia matuka-inĩ mamwe ma Naivas nĩ ũgũkora ĩrendia mathaa 24. Yũngĩkorwo na mũnyaka ũingĩre ĩmwe nayo yendie mathaa 24 na githĩ ndũgũkorwo na mũnyaka no korwo na bahati nene mũno nĩguo maũndũ maku mathiĩ na mbere makĩhũthaga na nduka ya Naivas. Good morning, nduka ya Naivas ngũmenyithia oro rĩngĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩ mathaa 24. Ha ngagĩkwĩra nduka-inĩ ya Naivas maũndũ mothe hingo ciothe nĩ mahũthie. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Alliance rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre wega na Sanlam Alliance. Tũcerere nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Good morning. Nĩ wega rĩu ningĩ oro rĩngĩ nĩ harĩ mũndũ ũrenda kũmenya ũhoro wa nduka ici cia Naivas. Nĩ wega ngwĩre atĩ nduka ya Naivas nĩ nduka ĩmenyete atĩ andũ nĩ makoragwo na mathĩna matiganĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩ kũũru mũno kĩmũhuko ona kũrĩ ciana nyingĩ mũno iratuĩka itinathi mathukuru no rĩu nduka ya Naivas nĩ ĩrorete indo imwe na ĩkagũithia na gĩcunjĩ kĩa 50%. Wahota gũthiĩ nĩ kĩratũ gwethaga na in fact nĩ ũkĩbataire mũno ũthiĩ ũkore nĩ kĩgũithĩtio mbia na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Rĩu rĩ nduka ya Naivas nĩ weno. Nduka ya Naivas nĩ ũgũthiĩ ũkore atĩ thĩna ũrĩa ũthiaga atĩ wagũra karamu haha ũgetha bairo mũthemba ũyũ ũkaga ũgathiĩ nduka-inĩ ĩngĩ ũgakora mabuku nĩ mĩthemba 2 tu meho. Nduka ya Naivas ĩna indo ici ciothe. Nduka ya Naivas rĩu to nginya ũthiĩ. Tene tũrathiaga kĩrĩa gĩtagwo in-store no kinya ũtonye kũu nduka-inĩ no rĩu rĩ no ũgũre indo nduka-inĩ ya Naivas ũrĩ online. Nduka ya Naivas kũrĩ iheo irahotanwo. Nduka ya Naivas nĩ wera kwĩra mwana waku agĩcoka thukuru gũtirĩ nduka ĩngĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinya tondũ akinya nduka-inĩ ya Naivas nĩ handũ ariugaga ona handũ ha kuga ndathiĩ nduka ariugaga ndathiĩ Naivas tondũ Naivas meho nĩ ũndũ waku. Good morning, thaa igĩrĩ rĩu ĩna ndagĩka 29 tũrathiĩ na mbere na kũigua nyĩmbo o ithaa rĩrĩ tũthaka nyĩmbo cia mũndũ ũmwe. Ũmũthĩ twĩ mũini wĩtagwo Lois Kim. Lois Kim nĩ aratwĩra rwĩmbo rwake rwega mũno nĩ kaba Ngai no ngoro nĩ mũndũ ũmwe tu ũngĩkĩrathima wa nyũmba ĩno ya mami witũ. In fact ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũyũ wa nyũmba ya mamu wanyu kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũnyaka by the way kĩ maũndũ-inĩ na nĩ ũcio nĩwe njĩraga ndagatindĩ akĩgeria tondũ wageria ndũhotana.
nĩ kaba Ngai angĩkĩrathima mũndũ ũmwe na nuthu milioni mũndũ wa nyũmba yanyu hihi wahota gũkora nĩ mwateithĩka. Rĩu thutha wa ndagĩka 25 torĩa ndĩrathiĩ ngĩkũmenyithagia nĩ ciringi nuthu milioni. Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩ *236 *2# na harĩa kabere nĩ ngũkũmenyithĩtie macini nĩ ĩgũkwamĩte, no rĩu macini nĩ njega na ndĩrĩ handũ ĩna kĩũria *236 *2#. Wĩre Ngai nĩ kaba narĩ ũngĩkĩrathima ũmwe wa gũkũ gwitũ, na hihi Ngai ahota gũkorwo mũndũ ũrĩa kũrathima nĩ ũcio nake agũteithie, kana onawe no ũgerie akĩrĩ *236 *2# ũkarũmĩrĩra mĩtaratara. Rosinde kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ kĩrwo mami witũ nĩ mũrwaru, kĩrwo ndĩrende kana mũciĩ narua ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ. Nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonanagererio. Ndatara kamũcara gakwa harĩa nĩmagia ona nĩ gatindiganaga, ariũ na arĩa maitũ no kũhacwo mwĩhoko witũ no he Ngai. Nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonanagererio. Thimũ yarĩa tũikũrũkaga Nairobi, andũ maugaga nĩ ithuĩ tongu gwitũ, thimũ cia gĩcagi cia mbere nĩ citũ, na hĩndĩ ya kuona fare no gĩthĩna. Nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonanagererio. Wĩtĩkio Ngai nĩguo tũtũragia, atĩ gweterera ti kũinaina, kũrĩa ũru gũtigirio karĩa wega, gũkoma ũru gũtigirio kome wega. Nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga, tũgatiga kuonanagererio.
nĩma nĩ njũĩ Ngai nĩ aũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba yanyu, na nĩguo rĩrĩa mathĩna moka ta maya, tondũ bũrũri ũyũ reke njuge mathĩna makĩingĩhĩte magakinya mũico, no Ngai nĩ aũkĩrathima ũmwe wa nyũmba yanyu, na nĩndakwĩra Ngai aramũrathima ororo rĩu, tondũ nĩ thutha wa ndagĩka tu 20, thutha wa ndagĩka 20 nĩguo niĩ ngũhũra thimũ, tondũ ndĩrahũrĩire mũndũ ũmwe mũthenya wa ira, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nuthu mirioni harĩ mũndũ ũmwe, tondũ kũrĩ hĩndĩ nyuma ndĩigae no macini yarehe thĩna, no rĩu rĩ mũthenya wa rũciũ nĩ 100,000 na 100,000 na 300,000 torĩa ngũkwĩrĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩwe ũkwamũkĩra thutha wa ndagĩka tu 19 ciringi nuthu mirioni, bũrũri wothe ũkĩiguaga, narĩ korwo mathaa ici ciagĩtigara no uge hihi ũgerie, na ndahota gũgwĩtĩra. By the way ndiũ nĩkĩ harĩ kaũndũ karanjĩra ndahota gũkũria ũnjĩre wagerio rĩu, ũroya thimũ yaku nĩ harĩ ũhũragĩra tarĩ kũhũra yakwa nĩ ndamenyita ndĩgakorwo ĩna thĩna, ũkahũra *236*2# hinya ga kũhũra, nĩ njega hinya ga kũhũra, kĩũria gĩgoka nĩ ndona ndĩrĩ waswas, rĩu weterere thutha wa ndagĩka tu 19. Good morning, rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo referee na mbere ya ingĩrĩte ngũmenyithia ũhoro wa nduka ya Naivas. Nduka ya Naivas wa mbere nĩ nduka ya mwanya, nduka ya Naivas nĩ werenda mwana agĩcoka thukuru akorwo nĩ acoka ũrĩa kwagĩrĩire, na gĩtũmi nĩ tondũ nduka ya Naivas nĩ ĩrarenga indo imwe na thogora wa igũrũ mũno nginya gĩcunjĩ kĩa 50%. Nduka ya Naivas gũtirĩ kĩndũ ũngĩingĩra ũkorwo nĩ ũkwaga, kana nĩ kĩratũ, nĩ ibuku, nĩ uniform, kĩndũ gĩothe ũrabatara oro nawe, to icio cia mwana cia thukuru, nĩ nduka ĩmenyaga kĩndũ gĩothe nĩ kĩrabatarania. Tarĩu ira nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire mwana wake arerirwo magĩthiĩ thukuru ĩrĩa marathi tondũ ndathiĩte agũthiĩ ũmũthĩ, arendwo mũkondoro wa redi wa rangi mũtune, arageria gwetha araga, no rĩrĩa araingĩrire nduka-inĩ ya Naivas kũu no kuo aronire mũkondoro wa thukuru wa rangi mũtune, rĩu mĩkondoro ĩyo ĩkuo. Nduka ya Naivas no kuo kũndũ kũrĩa ũngĩthiĩ online, atĩ ũgũthiĩ nduka-inĩ ya Naivas ũikarĩte harĩa ũrĩ, wandĩke wathiĩ thimũ-inĩ yaku, na nĩho ingĩenda ũthiĩ oro rĩu nĩgetha ũgũre indo iria ciothe ũrenda, andĩka naivas.online. Igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ kũrĩ na indo nyingĩ mũno ũngĩhotanĩra kuma nduka-inĩ ya Naivas, na njĩra nguhĩ Naivas makwĩraga Naivas saves you money. Rĩu tũkĩaria na referee mwenyewe kana referee mwenyewe agĩtũmenyithia ma mathako ciatigara ndagĩka rĩu 17 *236*2# wĩre Ngai akorwo arĩ mwena waku. Referee mwarimũ, kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ aya metagwo makochi gũkorwo nĩ marabutwo oro hĩndĩ, anga nĩ ta gĩkĩrire ngwĩciria ta ũngĩũria ta Real Madrid rĩ, yes mabuta coach wao marĩ namba 2 na no point 4 tu peke yake, na nĩ mamweheria. Timu ĩyo kuga atĩ kuma hau thaa ici rĩ ĩkwambĩrĩria gũkorwo na mathĩna mangĩ, tondũ rĩu ũrĩa ũcio arakĩoire rĩ gatuĩka ningĩ nĩ abanga timu gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka mũnene, tondũ no athaki arĩa ũyũ arakĩrĩ nao, tondũ ndanagĩũka hĩndĩ ya ithama ya athaki. Yes. Uguo kaba mangĩarĩkia season nake. Manchester United ũngĩrora ũrĩa maratigithirie Amorim wĩra rĩ, yes, atigithio o hĩndĩ ĩno timu nayo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrang'ang'ana, tondũ ngĩtara kuma harĩa marĩ na namba 1 rĩ point 10 rĩ nĩ mangĩang'ang'ana nacio, na nĩ njũĩ no mangĩgeka atĩa, nĩ mangĩatobora. Rĩu gũtigithio hau rĩ gũtuĩke rĩu ningĩ kũrethwo coach makoratuĩka Michael Carrick ahota gũkorwo no gĩkĩoya timu ĩyo kana Solskjaer agĩcoke. Rĩu maũndũ mathĩna mothe rĩ magũbutaga, ta coach wa Chelsea arabutirwo wĩra, timu akĩgeria gũgĩthondeka, na hĩndĩ ĩrakoretwo yambĩrĩria kũhana ta ĩreka atĩa. Ona wa West Ham ũrĩa merĩgĩte kũbuta rĩ, ũyũ wokire West Ham ĩrĩ o namba 2 kuma na thutha. Imagine gũtirĩ cenjetie tondũ ndũ angĩka. Na rĩu tatika nĩ ũkuona Crystal Palace ũguo ĩrathigithangwo na kerĩgĩte arorete gũthiĩ. Rĩu itakĩũĩ nĩ atĩ hagĩthiaga, no we tũthomere mathako. Sawa. Nĩ tuba wa mathako.
Ana mahinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya kũrĩ haru-inĩ citũ tuona na ciana cia tumĩre garĩ kaũndũ mana gwĩtingũri haru-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya Kenya mahenya magũtuĩkania ng'ongo ĩracokerera bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wacio angĩ magacoka mũthenya wa rũciũ. Kũrĩa maracoka marĩ matatha mbere nĩ ũrĩa manatigire matiga ngumo njega thĩ yothe mahenya macio marĩa mararĩ mũciĩ-inĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa Amerika. Kenya ĩramathire thahabu 3, fedha 4 na cia rũthuku 2 na gũkinyia maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio marĩa Kenya ĩkoretwo ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka mahenya macio thĩ yothe. Hakĩrĩ ũguo kamĩtĩ ya mathako ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ugĩte nĩ kwambĩrĩria kũharĩria timu cia bũrũri o tene nĩ tondũ wa mathako ma Olympics ma mbeũ njĩthĩ marĩa magakorwo mũciĩ-inĩ wa Dakar kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal mwaka-inĩ ũyũ. Primary, secondary, and then the universities eventually is what we need to do to centralize and cement so that we don't have to have problems where we have issues with camps during the holidays. Sometimes it's there, sometimes it's not there. If we don't do it consistently, then it's a cause for concern. Mathako macio ma Olympics kũrĩ mbeũ njĩthĩ marambĩrĩria kũharĩrio gĩtũũri-inĩ kĩa Afrika na magakorwo marĩ ma mbere gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ na makambĩrĩria mweri 31 mweri wa 10 nginya mweri 12 mweri wa 11 mwaka-inĩ oro ũyũ. Nayo rĩu tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka icagi-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia nĩ kwarĩ na ngucanio cia FKF Gĩthũngũri sub-county na timu ya Kamondo FC marakũnjirwo maraiganĩra kamũhuko ga kabangwe nĩ timu ya Karatina United na ngũru 3 gwa kĩbũgũ kũrĩa timu ya Career Dreams ĩratigire timu ya Brotherhood FC kĩrota iroto njũru nĩ ũrĩa maramaringire na ngũru 1 gwa kĩbũgũ. Lucky Stars ĩraugia ngũkũ timu ya Gĩtamaiyũ na ngũru 2 gwa kĩbũgũ. Kĩgumo yaiguaga ĩrarakĩtwo nginya matũ nĩ mbarĩ ĩrĩa matũngirwo nĩ timu ya Kaba ya ngũru 2-1. Kĩa Njogu ĩinũkire ĩkĩrĩgotha timu ya Ngewa na kũmaikũrũkia ta gĩtaĩri kĩa ngũru 2-1. Ngenia yanogorire timu ya Gĩathiĩko na ngũru 1 gwa kĩbũgũ. Mĩgũta yathekageko na rũnyeni rwa Jumamothi nĩ kũrumia timu ya Mũjeme na ngũru 3-1. Gathirũ-inĩ yanogonaga ta gĩtheri gĩkĩhĩa nĩ ũrĩa maringirwo nĩ timu ya Gatina FC na ngũru 2-1 na timu ya Gĩthĩga makĩhemba nyeki tũhũ na timu ya Gĩthima FC. Kumanagia na rĩu timu ihana to thĩinĩ wa pool A ĩtongoretio nĩ timu ya Restored All Stars arĩa mamathĩte point 13 kuma harĩ ngucanio 6 iria mathakĩte o ũndũ ũmwe na timu ya Gatina FC. Gũkũ timu ya Gathirũ-inĩ Community nĩ ya gatatũ na point 10 na nocio nyitĩrĩirwo nĩ timu ya Gĩthima Galactors. Thĩinĩ wa ngucanio cia pool A ĩtongoretio nĩ timu ya Karatina United mena point 14 na maumĩtwo thutha nĩ timu ya Kaba All Stars arĩa mena point 13 na nocio ciĩna timu ya Keiria All Stars. Gũkũ timu ya FC Kamondo nĩwe ĩrigĩtie thĩinĩ wa pool ĩno pool B kũrĩa thutha wa gũthaka ngucanio 7 memathĩire point o 3 tu peke yake. Icio nĩ mbĩtĩka iria menyithĩtio nĩ Sugu Mwaniki kuma kũrĩa mwena wa Nyandũma Ward mwena wa Karatina na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Rosine keroko kehorero thimo kerwa mami witũ nĩ mũrũaru. Rũrũ rwĩtagwo nĩ kaba Ngai ũngĩrathima ũmwe wa nyũmba itũ no tiruo ndĩrenda rwa Lois Kim. Ndakwĩra ngũthaka cia Lois Kim ithaa rĩothe na rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 16 kuonania ciatigaria tu ndagĩka 9 nĩguo bũrũri ũkĩrũgame na niĩ njetanĩre ciringi ngiri ciatigara ndagĩka 9 yes nĩguo njetanĩre ciringi ngiri 500,000 na rĩkorwo mandagwĩtĩra oya thimũ yaku nĩ *236*2# rĩu kuma hau ũrũmĩrĩre mĩtaratara o tũgĩthia na mbere na rũrũ rũngenagia mũno nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Lois Kim na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mũthũkũmi. Rwĩtagwo Mũthũkũmi nĩ andũ aingĩ rĩngĩ hihi matarĩ kĩrĩ marũigua no mũndũ gwĩtwo Mũthũkũmi nĩ mũndũ wa bata mũno na rĩngĩ Mũthũkũmi nĩ athiaga ũguo agekora arĩ handũ haceke ta rũthikĩrĩrie wega
muthukumi. Kera mothokomi akenerere muhe mbura ya kimera ona umithio muhe mbegu ya mugoma iria ciaranaga nigetha handa mbegu cigaciarana mothokomi tani ndukareke inuke moko matheri mothokomi tani ndukareke inuke ahotie rĩrĩ rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana ndahoya sonoke bere ya family tukira ndoro ire kanero itahigaga tondu wa wagi na kuhinyerere kama wera-ine mothokomi tani ndukareke inuke moko matheri mothokomi tani ndukareke inuke ahotie rĩrĩ rĩothe ndĩrĩthiaga gwethera twana ndahoya ndukareke nyinuke moko matheri ndahoya ndukareke nima muthukumi tani ni ndahoya Ngai ndeithia ndukareke ngĩinũke moko matheri. Rwĩmbo rwake muno ruinĩtwo nĩ Lois Kim rĩu ciagĩtigara ndagĩka 7 thutha wa ndagĩka 7 nĩguo ndĩretanĩra ciringi 500 nĩ *236*2#. Kamundu kwĩrwo atĩa? Kwaga muno gwĩ thayũ ehe nĩ ndĩraiguire ya mũico wahũrĩtwo wĩ form 3 wega nĩ mũthe na ndĩarĩ na ithako nĩ njeke ta uthi nĩ bana njeke kwĩ rũrenda ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũikarĩte handũ ũguo rĩu agakwĩra rĩu mũrandiru nake ta thuri erĩ rĩu nĩ akĩonire nĩ ndĩretua rĩa ndakĩgimarire atĩrĩrĩ nĩ wendia mandathi wega wari na maithikiri ati etagwo Kamondo Bakers Kamondo Bakers niguo twandĩkĩte Kamondo and Son Bakers Taya twandĩkĩte ndahenetio no nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ no menya mũndũ e cukuru nĩ onaga arĩa megũkũnja mena mbia yes mwanake ũcio mũrata wakwa arĩ ambĩte gũtiga cukuru aregeire 8 agĩthiĩ kwambia kwendia mandathi yes rĩu twacamania weekend nĩ angũragĩra akandĩhĩra video ngona nĩ arathũkũma na mandathi na nĩwe ũrerugĩra nĩwe mwene kambuni akĩnjĩra no ngwandĩke nĩwe mwene kĩganda twakerugaga mĩtu 3
Mĩtu ĩtatũ ya mandathi na ĩgathira eni na mũtu ũmwe nĩ warutaga tũndathi 50 nĩ nĩ tũnini twa kĩng'ori tũgapaki ona tũu nĩ tũingĩ we 50 nĩ tũiganu nĩ kandathi kega gakũ mũndũ akũrũma gakũmbũrĩ marũma maigana ona mũthee andutire wĩra-inĩ andutire biacara-inĩ na rĩu ũgĩcoka thukuru ndanyitire kuma na hau handũ ngũthire ngwĩciria ndianyitaga mbere-inĩ gĩthomo ukirivarivwo andivadiveire nyumba itå rä erä we angåthithagia rå thingo rå rå akandågia he rå rå akaningithia ndiro akananga må twe no bara ä yo nä teithagia mami ageragia kå ringa må rango nä å komoraga mami baba akamwä ra onawe ingä ra onawe ingä ra nguonie nguonie å rä a gå thiaga rä u rä at least mbara icio nä ciateithagia andå yes no unlike nowadays mwana arakinyia mĩaka 10 ndangĩhutio ona mũciari akauga no rĩu nĩ anenehire ndiĩ mũhũra mĩaka 10 my sister nagorwo ahikĩte mũhiku tũinũkĩte mũciĩ aka misbehave akaringwo nĩ mũkũrũ na rũkũ wega aumĩte nakerwo acoke kwa mũrũme nĩ wega mũno ũcio nĩ kamonde na ndĩrona rĩu ciatigara ndagĩka nini mũno nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 4 na yatigaria ndagĩka 5 no rĩu nyeke nyambe ngũririkanie we ũrenda gũthiĩ handũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana we mũrabanga icera mũrĩma girls kana mũrĩma boys ogo nĩ mũkwenda gũcanjamũka harĩa mũgũthiĩ mũtwarĩtwo nĩ Vio Travel namba yao nĩ 0703254254 rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ mathukuru rĩngĩ hihi nĩ ũrenda gũtwara mwana thukuru nĩ ũndũ wa akorwo akĩingĩra grade 10 na tondũ nĩ ũrenda kũmũtwara grade 10 no woe ngari ya Wingo ũkombore ngari ĩyo ĩgũtware wega na ĩgũcokie wega ndereba ndarĩ na ihenya thĩinĩ wa Play Store kana App Store nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngari ĩyo rĩu rĩ nĩ kũhiũ mũno na nĩkĩo nyonire mathukuru maingĩ kwĩna percentage fulani ũkaigua andũ acio tiete kana gĩkundi fulani andũ acio ti athiĩ thukuru rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hena thĩna na wĩngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na thirikari no kuoya thimũ yaku hihinya star 531 star 531 hash weka ũguo rĩ rũmĩrĩra mĩtaratara nĩ ũkuona ngombo na nĩ ngombo njega tondũ nĩ gũkinyia ciringi 20,000 nawe ũkũrĩha na mũcara wa mweri ũyũ ũroka kana hiyo na ũngĩhota kuona mbere no ũkorwo ũkĩrĩha. Good morning, rĩu nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 7 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5
niwe muhotani wa ciringi nuthu milioni ngihoke ni akuoya ndamuhurira ria mbere ndanoya ri ni ria keri agakuoya ni ngutigira Kamonde nginya rioya niwe muhotani uyu ingimenya ndirathaka rucini na nĩ mbia nĩ 500 irarĩo rĩ yes na menye nĩ ndathaka rĩ kumania na hĩndĩ ĩyo thimũ yakwa ĩngĩikara haha ona ndigagwo gũtirĩ kĩndũ kĩndakaragia ta kĩu ta rĩu mũndũ ũyũ rĩ thimũ yake ĩreĩta Bon Saimo BON Saimo na hihi ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie rĩ na ndũrageria nĩgetha ũhotane na ndũngĩhotana ũtageretie rĩu ũyũ nĩ mũgeriu nĩ mũhotanu na no thimũ ndaroya ũngĩona mũndũ wĩtagwo Bon Saimo ndiũ nĩ mũndũ wa nĩ turukore ĩraruta ũguo nĩ turukore ĩraruta Bon Saimo macini yakwa ndĩnaruta rĩtwa haha turukore ĩraruta Bon Saimo rĩu no ũkarigwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ nĩ akĩgeririe no na mĩeke yothe nĩ yaiganana rĩu reke twetere kana nĩ akuoya nigetha Bon Saimo hoya tukimenya ni uria guguthi ni ngugutigira agakuoya ona ndamiandika haha nigetha ngutigire mwina wa karindi mumugerie nginya muri munyita kana mwaga kumunyita ucio ungi uguka thutha wanyu mumutigire nigetha mitambo etige ni ya munyita yes na ni ngwenda muno guthikiriria njigue mukimunyita namba yake ni 0794 ikarigia na 30 icio ingi tutigukiuga niwe muhotani koguo ni hega muno riu ri nie ndamba kumira ni ndaumira tuhana madamu ni yakinya na ndona ni agenia muno tondu kwa rita ria mbere ndamuona na kirikaniro giki ni gikuruka inoro kiu nikio twanjiririe nakio nikio kihana uguo na andu gitiendaga guteo na gitionanagio muno kamera-ini aca reke mone ene agunagu riu ni hari kiugo ngituthomera ringi hau ngituigua ria kirikaniro-ini giki tahe kiugo ngiumiria murikiria nakio tuthomere okaraini Kamonde hihi thaburi gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria aganu na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia kana agaikara gitindo-ini kia andu aria atendi ni wega muno itiega by the way gukena ni acio nie by the way ri ucio ni nie kuri muthenya umwe ndaugite atiriri nie ngwika uria kirikaniro gikunjira uria gikunjatha ngihumburia kirikaniro ndiyo kare gacunje kariko njugite nie uria ngukora niguo ngwika ukiaririo ni ngai riu haria ndahumburirie ndathomire nake Judas akiita nie kuma muthenya ucio ukiragwathikira kiugo ndire ndabahatisha tari guo waigua riri nawe mwalimu ni uguturaga by the way ri nie ndaugite atiriri ngwathikira kiugo hindi njikareirwo ni maundu ukiuga nguhumburia haria ngai akunjira uria njike njikareirwo ni maundu ndirehura ngine ni mathina kunjikarira riu ngira ngai nginya gathigara by the way ndieheaga ngira ngai riu nyonekanira nguhumburia kirikaniro na ni ngugwathikira uria ngukora niguo ngwi njariria baba ati nake Judas akiita wamehingira hau ndetigirire kuguthukira kirikaniro ngeka undu hau tatiga tugerie Bon Saimo ndagike ria muico nigetha ndimutigire kamwira muhiate reke tuigue kana Bon Saimo muhotani wa nuthu milioni ahota kuoya niwe uyu arega kuoya namba niwe eno ningumutigira mugeragie thutha wa ndagika cigana ona nigetha ona ni njigue no tumugeretie nginya na Kamonde no namba yake niwe eno
na muikare mukimugeragia nigetha tuone kana ni agukioya afu akioyaga ri nona mariko mugwanja mura 20 agicoka akiuga kiria kiumaga thiini wa mundu nikio kigwatagia mundu thahu ni gukorwo ni thiini ni ngoro-ini cia andu kumaga meciria moru umaraya na uici na uragani na utharia na ucumikiri na waganu na uhenania na urathoni na ruitho na urumani na mwiteo na urimu ciumaga ngoro-ini aigoi wega ungikorwo niguo kiugo kirakiuga ni hindi cihandite thaa 4 ona kamande kamonde ndagawona ungikorwo nginya kwiririria ni gwatuika ni mahiti ni thahu au atiri ndo no mwe wanyita